Kristo ni Kristo okire no riu aroka ta muraika tugikirwa muno haria ndakinya mandiko hau tukiresto nake utuku muno tukigia na kuresto ngarehere twi wrestling arajididika nani ngamwira ndurathie akindiga handu ha ngutheri andigire aneire kabenjo kaigana uguo akinjira reke nguonie anyitire uguo akindwara handu akingiria tariki mwanya ndonya tugithie uguo niguo tugithie ngiona hahituka mwaki na thutha mwaki ndonire uhitukite uthiete ngirwo riu ri ucio ona ri ona na thutha wa ona ngongo wa Ngai aja ahitukire athiete Ngai aranyonia kioneki njikarite thi nyumba twina ciana ciakwa ciothe na kamjuku na mutumia haroka raika maraturehere o mundu ngirathi ya juice ikinyete ta haha haha izuothe turasafu o mundu ngirathi ina juice ndirero kunyweni hiyo na familia yako ndakuirwo ni roho wa Ngai akinjokia thutha akinjira riu haha haria njigire akinjira guku niko kwa Elijah mucii no ndu cio ndanaria ringi guku niko kwa Elijah mucii ngikirwo ingira tugigeithie ngikutha gutha-gate-ini Ngai ni atite virginity uri utari wona virginity ititwo ni Ngai uri utari wona Kristo akihonia njirire ni undu wa gukorwo ucio niwe wari mundu waku wa mbere nduri ungi wakomete nake that only inakupea favor mbele ya Mungu ajili unaona mdozi wangu alitoa miwani hivi akakuangalia akasema hii Christian ni kama mtu mzuri huyu hana ubaguzi mfungulieni huko chini kuu thiini ndatwarirwo nikuo kuri utongo uria riu ngurutia nigetha nginya haha ndi yona mfungulieni huko chini kwa basement kwa hiyo to indo iria riu itare guko iguru visitation ya Ngai igioka muhunjie kuhituke kunina miaka 10 itare yoka 10 years uciokite John ni muthenya uciokite ni undu wa mutumia ucio na Ngai akireka witness ana yo marigo thiria ke wa muithikiri wake akigotha itanga agithie gukinya roundabout na kibanici aja ndagika yo enge ndaigua tukiina na kure iguru na Musa tuthiete ndagika yo enge second yo enge angeithia na ku ndakorire twathi na ku tukiinaga ngirwe ino ni rapture no ya ndo ala matigire ha heri Nenda kugeithia we mwega mwiroreri wakwa subscriber wakwa ni ndi mwega muno njitagwo Simon K karibu sana ndai kunyita ugeni muthenya wa umuthe na ningikwiraga we iguage we haria hagirire tondu we ni we ugitumaga tuke guku karibu sana na no turathio ro wega we uta subscribe ite witikire go subscribe nguririkani undu ndinaguo kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti iria ndirakulaunchire muthenya ungi na ni ngwikirire video nigetha wone kundu kuria kuhana haria kithioko handu hega muno kwina ngirini njega kundu ngirima kundu ngiaka micii yakitwo ku muno andu ku ni mararima muno ungienda mugunda wa kurima ta ikemwe kwina kundu kwega muno kuria ngirima irio ni ciumaga wega muno taru he mutumia turoire mugunda wake hau mutumia ucio aragethire meloni hau andu maramaka kundu ku andu ni mararima itunguru kana wakienda gwaka tondu nduri haraihu na barabara kuma Ramini Garissa Road no kindu mita 500 just few minutes ukoro kinyete mugunda-ini ucio na ningukwenderia ciringi 160 kea gia 50 by 100 160 waida kuriha na mieri 6 ciguka 180 whereby ukwigirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 mugunda ucio ti munene muno uguo ngeigua message ino wihike na ihenya ni ukuno bica cia kundu kuria kuhana na kithioko no hakuhi we hau mugunda-ini no hau na ngwiraga thoko ya kithioko ni thoko nene muno kuo no ngithi uge ni ukwambiriria biashara ciaku ku ni kundu kwi very busy gutiri ndo gutari indo ciothe iria ciendekanaga nigetha mundu ake handu ciku okorwo ni matu na ithe mafengi matikihuire ku na indo ciothe matu ngwiraga kindu ngiaga thika umenye ona matu no ukiage kindu ngiona matu ona thika no ukione no anyita uguo gutiri kindu gutari tondu matu is a big town na no town irathi na mbere gukura so namba ya thimu ni 0715 999909 0715 kanona ni no hure na 0724 333313 ndocio ngine gikorwo wi hau we na ni wende gutu join through gukorwo githoma maundu maria tuthomithanagia guku
join na ngwiraga guku twikaga indo twetaga hands on training practicals tugakuhe skills njega na kothi nyingi iria twi nacio ni kothi cia guguteithia ukorwo ukiana mahinda-ini maya turi tugagufundithia wega tariu kindu ta digital marketing wafundithio wega ndubatie gucoka guthie kuga ati nduri wira maundu ta maya wonaga tugifundithania ma film videography photography nitugufundithia maundu macio wega uria ukumahuthira online creative videos na AI uguo ugakorwo githoma maundu macio wega nigetha ukorwo kiana na twina indo nyingi ta IT twina indo ta cyber security web development softwares development twina programming computer packages maundu macio mothe twina mahuku yani tumarorete wega tukona maya tungihe andu kwa ihinda riria turi gutiri mundu ungiuma guku gwitu acoke athie na kugaga ati ndire wira no akorirwo ni mundu wa gwite kana mwana wa kwiremo DJing wenda guthoma DJ we have DJing here twina indo ta graphic design twina indo ta animation maundu macio mothe tukinyira na namba eno ya thimu 0724333313 0724333313 karibuni sana nigetha tugithii na mbere na tabarira ya muthenya wa umuthi na oho ninyendaga kuga maundu maria maragio guku ni ageni akwa ti murugamo wakwa ni murugamo wa mugeni wakwa hau ninyendaga gwikira disclaimer yo ti murugamo wakwa nie na tugaga tutiekaga program ici nigetha tucambia andu kana tuthukiria andu maritwa twendaga gufundithia andu na andu malani karibuni sana ni twamunyita ugeni muthenya wa umuthi kama kawaida tuko hapa na evangelist Martin Ndongo na ndirona no tuthiete oro wega na thimu iria huragirwo muno evangelist ni cia gucokerio ngatho andu makanjira ni marathoma maundu maingi muno na maurutani maingi muno kugerera show ici cito so na niga ikena muno kumenya ati andu ni makoretwo magiteithika na wira uria tukoretwo tukiruta thank you na twacokeria ngai ngatho ni undu ucio so we karibu sana asante muthenya wa umuthi yes na nigetha tugithie na mbere kuma haria twagitigirire niguo God is good all the time nyokoka Yesu ni Bwana riu reke tucokerie ngai ngatho niguo baba thiini wa ritwa ria Jesu ni tuoka mbere yaku rucini rwa umuthi ngai we surrender ourselves to you may you use our tongues in Jesus name Roho Mtakatifu nena kupitia midomo yetu tujifunika na damu yako Yesu Kristo na ninafunika kila mmoja ambaye anatuangalia ama ambaye anafungulia hizi video zetu na damu yako Yesu Kristo be in control in Jesus Christ as we go on tuseme kama ilivyo mapenzi yako na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini amen well nigwenda kwa jina noti ino aterere tondu andu ingine mahure athimu muno akija pastor evangelist bishop ni mathita maritwa macio mothe but I'm an evangelist but ni heto rank ya gukorwo bishop ndaheo ni ngai ni ndamuriria heri bishop na ndikire kanitha atia akija just wait na kuria ndaturathia open air kuria ndathia kuhunjia na kuja ngiregera kuo ngiona ni gwekirwo watuirwo ta ndunyu ya gwito magumu na ngai ni ari tendency ya kurutaga andu muno na kuria moe ndona ndunyu ya gwito magumu ngiona yoka yarigicirio ni itinga na nyororo irathie cina waya itinga riri rina waya irathie ciumite ta waya ithathatu riu ciarugamio gicuma giki na thutha kina waya ici ri kuri undu gina mechanism kirathie githiete waya cigoka ciiraini cigoka ihuriirwo ikingi-ini ni andu na moko riu akinya haria mwisho ni wa thoko njera ndunguma thoko ya evangelism ngaregera ngamwira reke nyambe hunjie haha ndagika ya mwisho itinga rikarugama na maundu mothe makarugama riu nginya uria rastafaici ndimwirage aboreke ndiki haha ndirona ni kiara he kindu ndiaragani uguo nigetha kiara kiu kiniare niguo akanjira Marisa ukuje haraka riu ngiuma uguo itinga ria rigacil na ngero ministry ya evangelism ndakwehereria niguo ndagutua bishop but there is one thing I would like people to know mahinda mara ndari murwaru ijire ndarwarire Naivasha na ndarwara no murimu ucio ndugikukaga o rimwe ndambire ngigia syphilis gicoka thutha wa kugia syphilis itonyaga na thiini ngianjia kuimba riu na hau thi ugakoraga mbegu ni cimbire na itiratiga ikahiuha ikaimbaga we ikahua na kamubira ndikirire na murimu ucio kahinda kega ta ka mieri 6 ungiaga wega riu haria okire gutuika climax ri ruo rwathirire
hatumuka kirima na haurugu nä ndaiguire ruo no wanjia gwä ka atä but there is one thing I would like to tell people gukaribia presence inä o thio wa Ngai nä getha Ngai arore akwarä rie rä kana Ngai atåmane rä it is not a matter of believing and praying a prayer of 10 minutes ndoire Biblia rĩrĩa ndaiguire ruo rũu nĩ rwangĩra mĩeri 6 rĩu nĩ ndacokio mũciĩ civilisi nĩ ndĩire na thĩinĩ baba nĩ okahingĩra kanyũmba kau ahingĩra rĩ anjĩtaga rũcinĩ akiuma ndung'ũ ũrĩ oho ndung'ũ ũrĩ oho rĩu rĩ anjĩtaga mũthenya agĩka atĩa akiuma Saimo ngĩoya Biblia good news gĩthũngũ kĩrĩa kĩhũthũ good news nĩyo ĩrutanaga cukuru ĩyo ĩtũbica na tũndũ tũngĩ ngĩanjĩrĩria gũthoma tondũ kĩu nĩkĩo gĩthũngũ kĩrĩa kĩraithi mũno kwa understand ngĩthiĩ ngĩthomaga wanta igoti-inĩ kĩna tũ smart ũtarĩ ndikare na rĩo nĩ ũrugarĩ ndaigua mũno ndaigua ndathithina nyua maĩ ngirathi ĩmwe igoti reke tũthiĩ na riengi ũkwanjĩrĩria gũcamburia o rĩu nĩ andũ Simon nĩkĩ ũmũthĩ kaĩ wariganĩrwo na mũndũ nĩ rugarĩ ndahang'ahang'a mũno ũgĩgakinya producer nĩ gũkĩhe igoti rĩu no igua ndanjia gũthoma maandĩko rĩ nĩ ndathomire kwanjĩrĩria Genesis 1 ngĩthiĩ thomete nĩguo ngĩrĩkia Revelation na ndiathomire na mweri ũmwe ndathomire na kĩndũ mĩeri 6 rĩu kĩrĩa harĩ rĩ yes between 3 and 6 months tondũ wĩ kũndũ kũigua andũ naigua ya gwakwa ũgawĩke atĩa ũcokere thank you rĩu wĩ smart ũhuana ũguo nĩgetha ũtige gũikĩrio mahiga nĩ andũ rĩu rĩ atĩrĩrĩ ndathomaga mathaa maingĩ mũno mũthenya Biblia ũtukũ ngararangĩrĩra nĩkĩ nĩ kũhoya nona rĩu ngararangĩrĩra ũtukũ ndĩrathoma Biblia mũthenya rĩu tondũ mwĩrĩ wĩna ruo ndũrĩ toro ngahoyaga mũno o ndathoma Biblia ngararangĩrĩra ĩno Saimo tondũ ndiakĩrĩ na mũndũ wa kũhũrĩra nguo rĩ piru ĩrĩa ndahũthagĩra rĩ yaihũgĩte kanyua maĩ ma maithori nĩ kũrĩra ngamigarũra mwena ũyũ ũngĩ nona ũrĩa ũgarũra piru ũkaigua nĩ thithinire ũkagarũra mwena ũyũ ũngĩ ũkĩgarũra mwena ũyũ ũgakora nĩ anyuire maĩ makiumanĩra mwena ũyũ na nĩ maithori it's not a matter of kũnjĩra njigĩrĩra guoko tondũ ndaigua andũ makĩnjĩra ndarĩ na kĩheo gĩgĩthiĩ ngangĩka atĩa ngĩtunywo rĩu ndĩrenda ũhoere ĩgĩcoke my friend gũtirĩ kĩndũ kĩonekaga kĩheo o ũguo mbere ya Ngai na kũhoerwo nĩguo ndarĩraga piru ndamigarũra mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa ũiguaga mwena ũyũ ta wakomera wagĩa ũrugarĩ na nĩ mũigua koma rĩmwe ngokĩra thithinĩte mũno ngakora ihũire maĩ ngamigarũra wagarũra rĩ rĩu niĩ ndakĩgarũraga na ndĩramiumia njeniare rĩu rĩ mĩeri ĩyo 3 ĩgĩthira piru ĩno yarĩ njigũ na piru ĩno ndarĩ nayo rĩ yekĩrĩtwo manyamũ maya ma mĩrengeti ithe ndwamona meho mekĩragwo thĩinĩ matiga rĩu tiga fiber ĩno twĩkĩraga thikũ ici ĩno ya white marĩ manyamũ macio ma mĩrengeti thĩinĩ rĩu ndarĩrĩte piru ĩkaihũga nginya ĩkanunga handũ-inĩ ha mĩeri ĩno ndatũraga ndĩragĩra ha na rĩu nĩkĩ warĩragia ĩkwĩra Ngai nĩ ndathoma maandĩko rĩ nĩ ndĩrona the reality of the Bible ndathomaga maandĩko Kristo akanyumĩrĩra o ndathoma maandĩko ndingĩnina thikũ igĩrĩ atokĩte handũ harĩa ndathoma ndona nĩ harabatara gwĩkwo practical kwanja ndanjĩrĩria Matthew ũguo mabuku macio nginya Revelation ngĩrĩkia Revelation maũndũ macio mothe me thĩinĩ wa Revelation gũtirĩ ũndũ ona ũmwe itaumĩrĩirwo aya nona handũ mũndũ erirwo athiĩ harĩ mũmbi wa nyũngũ one ũrĩa aromba yathũkaga ngĩtwarwo handũ hau haitũ twĩ fry rĩ ũkĩambata ũguo nĩgetha ũkinye view point rĩ he handũ he gĩtaraca gĩa gũgera maĩ rungu no tondũ gũtikoragwo maĩ maingĩ gĩkoragwo gĩgĩstafi na nĩ gĩkĩrĩ ndoro ngoyo nĩ roho wa Ngai akandwara harĩa akanjĩra nyũmbe kĩndũ gĩathũka ngathondeka rĩngĩ nĩ ndathomire ngĩkinya maandĩko harĩa mũndũ ũmwe ndungata ya Ngai arũire akĩresto na mũndũ ũtukũ aresto nake makĩrũa akĩmwĩra ndũngĩndiga ta ndathimĩte nĩ Jacobu atigire amũgũtha ha hits niĩ rĩu nake mũraika Kristo nĩ Kristo wokire no rĩu aroka ta mũraika tũgĩkĩrũa mũno harĩa ndakinya maandĩko hau tũkĩresto nake ũtukũ mũno tũkĩgĩa na kũresto ngarehere twĩ wrestling aranjindindĩka nani ngamwĩra ndũrathiĩ akĩndiga handũ ha ngũthe rĩ
andike aneire kabenjo kaigana uguo kabenjo akinjira ni ndakuhe kiheo kia art kaigana atia kabenjo tu akinengere akinjira ndathi nitakutumia riu practical ya mandiko undu wothe wi mandiko-ini ndathomaga ngera Ngai ni ngwenda kuona nginya he handu ndakinyire ngiuria Elijah ri niwe mundu uria tutambuite mandiko-ini. I would like to know about the Elijah properly. Ndakuirwo ni roho wa Ngai akinjokia thutha akinjira riu haha haria njigire akinjira guku nikuo kwa Elijah mucii no ndu ucio ndanaria ringi guku nikuo kwa Elijah mucii ngikirwo ingira tugigeithie ngikutha gutha gate-ini niki mucii kiega we no niki mucii tariri ndika ndona manyumba meho twakaga ma mabati riu githitireire iguru nyumba ici ciakagwo ni athuri tene kana muthuri akite kinyumba kina bedroom ta ithano ni undu wa ciana iria ari nacio kimwe kinene riu kimucii kia Elijah kia honaga uguo na gitiari kia ihiga giathondeketwo ina mana ta nyumba icio honaga nguru riu ndaingira ri kina ici cio nene muno guku ukiingira haha waingira gate ni wahingurirwo ngihingurirwo ngiingira ngiuria guku ri ngiurio niki urenda ngiuga ndirenda kuona muthuri ugwitwo Elijah itana tonyo nyumba to gucoka mwena wa left kwa Elijah ri haha gate-ini ri hena bush ri ngiurio ri guku tondu ni mugeni ri guku ngiuka ugutiga wa heana onda yakire ungiria haha riu ri hena bush ri hena nyama cia ng'ombe na hena nyama cia mburi icio nicio nyama iria ndonire buciri-ini iriku ngiurio riu we uriaga kini kiu ngienda uria ngikiuga ni nyendete ng'ombe kana no nyendete kina riu ri igitiga ngipirupio akinjira kiingire riu aginya murango-ini akiguthagutha agutha ri riu ngiingira nigetha tucemanie na Elijah riu ri ndendaga kumenya Elijah hau na Elijah akite mwisho wa mutitu no na muci wake wari handu mwisho-ini wa mutitu handu ati ni tariri ndika nona njira no tugeraga ya flyover oguo wakinya soko mujinga ikuruka hanini ri o wahituka soko mujinga ri he handu hakoragwo na wabici ya borithi ya IP hau riu ri Elijah akiteka mucii gake mwisho wa mutitu ta hau no na kuu kungi ri no gwake kundu cool riu ri undu wothe wi mandiko-ini ndathoma ndakinya hau ngera Ngai no nyende kumenya uria hari no undu uria ngwenda kwira andu hana kiria giatuma njarie undu uyu ri prayers mahoya no na mahoya ndikuga kwihinga kuria tondu ndiakiriaga mumero undu ngiameririe kindu no anyitanite uguo ndiariaga ona ingiakorirwo ni ngianyuire kindu ri no anga mai no coke ukimenya muhe irio no ni baba uyu urajita rucini mami ndangiuma na kuhukia tinde agithumbuka ati okianjurie kana ndeire ndi nyumba ino ndi murwaru ithu tutiarugagirwo ranji ati gukerwo ni kurugirwo kiria twarite dance ni aguthie kugira mugate hau duka-ini ugoka ukaruga turungi kana ukaruga cai ithu tutiendete iria muno tondu twarehetwo na ng'ombe mahoya muhunjia ni moki handu hariku hau riu ngithie kurikia revelation haria arikirire ri ngiuka kumianjiriria revelation ni ndaririre muno ikahoyaga ngathoma Biblia ndagika 20 ngaingira mahoya-ini ngarira muno ngahoya no ikuhoya gutari non stop andu mathia kirima-ini ha mundu athie ndathie sijui ndathie ko anga thiko ithatu agoka guku akanite mwaki wakaki wathie thiko wathie wiki ngima wathie thiko ithatu prayer mounting sijui prayer camp thiko ithatu wacoka guku giakanaga na Biblia irario horo wa thiko ithatu kwamba gwitheria ciana cia Israeli ciaragwo ni Ngai munini thikũ cigana mwitherie we wathie ihoya thikũ ithatu yakana wainuka ugiakanaga we kuuma gwitheria ndunakinya riu nie reke hoe reke ndirire Ngai ngimwiraga atiri ndari muhonoku kwa idi na ndakairitu gaka niko kahenirie njoherai nyonekera riu o uguo ndirahoya noguo encounter ya Ngai ireka atia iroka haria ndarikirie Revelation 22 ri hau mwisho ri Revelation 22 verse something haria mwisho haria ndamirikiirie muthenya ucio ndahoya in the midst ya mahoya maria ndahoyaga riu nirio Kristo anyumireire agiuka akinjira ndungu mahoya macio uhoete mabatite uguo akinjira inyue biology na science ri ungiita maithori kana rite kindu gicokaga na thi riria wathie mbere ya presence ya Ngai nigetha wanjiririe kurira Ngai ri hau ri guthie kwa Ngai ni ta kuinama maithori maku matithia gravity ndithie na guku wathie presence ni ya Ngai ukimucaria ri kiria giothe kirauma mwiri waku kana ni maithori kana ni ihoya ri
graffiti twaraga na kwa Ngai riu anjirire maithori maya oririte mathondekete karaini uguo ta kamuberethi mabatite continuously Ngai aikaire thĩ gĩtĩ-inĩ ũguo rĩ akĩnjĩra kĩara kĩrĩa kĩnene kĩa Ngai gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai rĩ maithori macio maku mabatĩte makahutia kĩara kĩa Ngai kĩrĩa kĩnene rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa maithori maku mahutirie kĩara kĩa Ngai arutire ũthiũ ũguo arora thĩ akĩũria nũ ũcio wakinyia hau makĩrora maithori akiwa nũwe wahutia na maithori kũgũrũ akĩnĩrĩrwo nĩ Kristo nĩ ndung'ũ rarĩra amwĩrire rĩu ahe message irerirwo erirwo thiĩ ũmũhingĩrie ũguo erirĩirie no mũhonie maithori nĩmo meka atĩa rĩu tiga gũthiĩ katoroni haha nĩ na thikũ ithatũ goka gũkũ gĩakanaga uma gwĩtheria thikũ nyingĩ wathiĩ thikũ ithatũ goka gũkũ gĩakanaga nĩ twĩhinge thikũ ithatũ mũhunjia nĩ cia gwĩtheria nĩ ũrenda ũrĩre continuously makĩria merigana ithatũ na ndĩrera andũ nĩguo situation ĩcenjie nĩgetha ũkũre nĩgetha harĩ maũndũ matangĩcekeka ũguo harĩ maũndũ tangĩhoera na thikũ ithatũ mũhunjia there is no way ũngĩhota gũpenetrate that at most na maithori magũthiĩ katoroni thikũ ithatũ thikũ inya thikũ ithano ũgĩcoka gũkũ nĩ ũrakana mwaki na nĩguo ndĩhingĩte ndĩrathire ndũraĩ thikũ ithathatũ thikũ Jesu athire cigana 40 harĩ handũ Ngai akinyaga agũtua ndũkarĩa irio nyũmũ ũrĩa irio hũthũ kana ũkarĩaga miru ĩmwe mũthenya ũgatinda rĩu no ũnyuire maĩ rĩu ĩyo nao nĩ ndĩronire tũthiĩte nayo handũ mũkawa-inĩ ũretia greens na gacabaci no icio nĩ light meal tũngĩtua kuga kũrĩ mũndũ ũngĩrĩa irio ta icio mĩeri ĩyo ĩtatũ arĩa ate irio tũ simple no rĩu inyuĩ mũtikamenya secret yake ya kũmove nini njikaraga mĩeri ĩtandatũ ngĩrĩ ũguo wena nĩguo tunguhire rĩ ũratũhenia nĩ ũrĩa yake na kaingĩ ũngĩrona ingĩthiĩ mũkawa-inĩ ingĩnyua cai nyuaga na cabaci na nĩ ndakinya mũciĩ ndirĩaga no ndĩire tũboga rĩu rĩ harĩ mahoya ũngĩhoya wĩre Ngai tondũ nĩ ndĩraruta mawĩra marĩa ũrahe rĩ njĩtĩkĩria kũrĩa tũirio tũnini no njikare ihinda inene ngĩrĩa tũirio tũnini nĩgetha ngĩe na communication na hũni ndĩrekaga mũndũ one presence ya Ngai rĩu ndanona andũ ũrakora mũhunjia mwĩrie mũthiĩ fasting agekĩrĩrwo mũgate maĩ thĩinĩ nĩ mũtumia wake agekĩra kĩnyamũ kĩrĩa kĩgucagia githĩ nduona na stroke kĩrĩa kĩari mũgate nuthu ũkahũrwo haha ũgacoka ũkaihũrio na maĩ rĩu rĩona mũhunjia aina-inĩ ũguo agacoka akagucia inyuĩ mwĩ fasting na tio tũrĩ waigua nĩ mekaga ũguo ndacũrũ twĩ fasting o kana kĩnyamũ kĩa ritangi haha kĩihũire maĩ akauga nĩ tũmaĩ twake agakĩũrũra haha kĩgongona nĩ gwĩtua nĩ kũherithia andũ arĩa angĩ mambo ingine mhubiri ni maombi si mchezo ũguo we ũrahũrĩra thimũ ũkĩnjĩra ngũhoere uigue thauti ya Ngai ndũraigua thauti ya Ngai ũrarĩ na mũhiki wa last week ningĩ rĩu rĩ nĩ kwĩ maũndũ ta rĩu ingĩgũbatara mũno kana nyende tũgĩe ndũgũ nawe rĩ nĩ kwĩra mũndũ ũngĩ arie nawe kana nĩ niĩ menye ũrĩa ngũrĩmĩra ndũgũ ĩyo ndĩrehe ndakwĩraga tũthi karaji tũmaũndũ ta tuo ũguo wĩrehe ona mũtumia ũrĩa wahikirie nditũheane ngerekano njega na mũtumia wanjĩrĩirie kũmũheaga tũndĩti mũgoka mũkanyuanĩra cai ũkona no arang'otha no nĩ ũramenya Ngai nĩ akwĩrĩte nĩ waku mwahota kũnina nake mĩeri ĩtandatũ mũtarĩ mweka atĩa nĩkĩ kĩratũma niĩ ndĩrenda hoye thikũ ithatũ Ngai aigue ũrĩa ndĩrauga igũrũ rĩkirĩte ki rĩtirahingũka rĩu rĩ rĩu haha ũkĩhoya evangelist rĩ Ngai nĩ agũkwĩra nĩkĩ gĩatũmire ũrware kana wothire atĩa anjĩrire atĩrĩrĩ ndaheire kĩrĩa gĩatũmire ndware tondũ nĩ waganu wakwa wandwarire no nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ because of you virgin ya mũndũrũme ĩtagwo atĩa kuambia a virgin mũndũrũme tondũ virgin nĩ mũirĩtu rĩ kuambikira ukiwa mwanaume anjĩrire gĩtũmi gĩa gũtũma ngũhonie nĩ ũthingu nĩ gũkorwo ndwe comment na mũtumia ũngĩ ũcio nĩ warĩ waku wa mbere na makiu kwĩna andũ virgin my brother nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ makĩria andũ acio atano mutumia aranjĩra nĩ na mĩaka 45 ndĩrakoma na mũndũrũme na nĩ ndĩrenda mũthuri ndĩramera tiga gwĩthũkia ũkinyĩtie hau
kire ingikwira huguka wega wikare raini ya Ngai ni atite virginity uri utari wona virginity ititwo ni Ngai uri utari wona. Kristo akihonia njirire ni undu wa gukorwo ucio niwe wari mundu waku wa mbere nduri ungi wakomete nake, that only inakupea favor mbere ya Mungu. Riu haha ri andu marahurira thimu oi muhunjia ndenda ndakagwaku ndenda uhoere nigetha njigue thauti ya Ngai njigirira guoko njigue nie kindu kiria ingikuhoera kinene Ngai agwikire ni utari wahe Roho Mutheru ngunyite guoko gwako Ngai ni ekuhe wako Ngai ni egwitikira ri uhe Roho Mutheru niguo. Na he mundu ndaiguire akiuga Roho Mutheru akoragwo guku ndarabatara gutonya thiini gwitu ni tuthome maandiko wega muhunjia araugire uguo ku okundu muhunjia ni tuthome maandiko niguo. Biblia yugaga thi ino ikiumbwo Roho Mutheru enyitire mahiga-ini nake araugire Roho Mutheru ndarabatara gutonya thiini gwitu akoragwo guku. Let's go according ni ndithomage nditindange hingura Biblia ni ndimiwe. Paulo athire kukora andu akimoria ni mubatithitio batithio wa mai ni tuwe wa mai maingi wa Roho Mutheru tutiwe amaigirire moko othe makihirio nake na Roho Jesu Kristo ri akiuma thi no ri akiri na aruto ri ni aturaga mahuhagiriria ma Roho miheho mihumo receive the Holy Spirit. Maandiko-ini ni undu ucio ni mucokerero maita maigana ona no riria Jesu Kristo akuire na akiriuka na agikara thiku 40 atari arathi erire aruto muikare hamwe ndimubatithie na Roho Mutheru niguo. Roho Mutheru ndari within within yes niguo no hena part ya Roho Mutheru ku commission guka thiini waku ni Jesu Kristo akiuga niwe ubatithanagia na Roho Mutheru niguo. Riu mundu kuga ati Roho Mutheru akoragwo guku ri ona Ngai akoragwo guku na ni agukiragira niguo ndui Ngai tondu tariu ungiuria ri urauma haha gatembe uguo thiete na nduri muhande tiri-ini ta muti nduri na stand no na stand ino ni ithatu ni rugamitie kamera ici iriku kanyamo gaka ndina ko karugamitio ni maguru matatu we tondu ndukiri muhande ri niki gikurugamagia wako ti Ngai ni Ngai ni tutige kuoya general ati Roho Mutheru ari o ithini ati tutirabatara atonya thiini witu that a ministry na ni Jesu Kristo no erire aruto mutigathie nginya ndimuhe Roho Mutheru aya na ori kwa gikorwo ari ku ithini no na aruta ni ingi thiku ici ri marutanaga na favor ya mehia maria wekaga nigetha justice aikorwo ni aramenya beni githaria ri na ni ndiguga haha ringi muhunjia ungithie mathiko kana uthie uhiki kana uthie irugo ri othe uheo ndagika 5 cia kugeithia andu don't use labish wikiria andu maundu labish that 5 minutes waheo ri onithia mundu uthamaki wa Ngai niki na factor kana fata wa Kristo thiini waku niguo nona muthigari mundu mwahurirwo rithathi haria riri Jivanji Garden niguo ndari hau iya ahurirwo rithathi ni muthigari na thutha akigwa agwa ri ngirwo ni Roho wa Ngai thie ho ndimurongose ihoya ria kuhonoka ndathie gukuhiriria thigari ukona ni irarehe thina riu ri Kristo anyonagia umuhimu wa kwira mundu uyu ahonoke atanakua atanakua riu ri ndathie gukuhiriria ri thigari igeka atia igakugiria ni zero ni advisable uhunjirie mundu uyu ataneka atia atanakua ndagika icio atigiti igire nigetha atwikane utilize those 2 minutes properly niguo muhunjia platform yothe wanengerwo mihuthire ona ihenya otoria kungika atia tondu riu ri we ungikorwo githererio ni mai ri wona mundu wi haria guikirie mukanda ri aguikagiria na hinya uria othe ari naguo nigetha mukanda gukinyire unyite akuguthe wahitia no athie nima ni tutumire opportunity ira turaheo ni Ngai kuhe andu kwira mundu Kristo hauri na ni ahonokanagia ni tutige useless maundu irere tariu ri ingianjiria guthomithia horo wa mai ma nguonagio uria me moru mehia mekuo muhunjia itheramu Christianity all sort of we are here but people are full of sin na kwina madhehebu maingi matagiriire mandate iria hetwo ni Kristo ti aguka guikara thi ha kwanjiria kuheana horo wa dhehebu ndahetwo ndagika 5 ni Ngai cia gukwira Kristo ni ahonokanagia na nguonie wega wa Kristo riku ucio business ici ngiri ni irrelevant na nicio mundu arikia kuhonokaga eragwa twarwo arutwo kurumirira kirira riu niho muonagia atiriri
kubatithio na tumaĩ tunini ri ni thina no riu athie gucamburia mundu tari wabatithio na maĩ maingi umwira ndwangitonya nduri na maĩ nduri mubatithio na maĩ maingi ndugatonya njagĩrĩirwo ni kwamba gukwira Kristo ngurehere atonye thiini waku njoke njuke nguige kirathi nguonererie gitumi gia gutuma ubatithio na maĩ maingi wehere tunini na Biblia yuga maĩ mareka atia riu ithuĩ twiho accusing dawa mundu guo ndona no akathoreki kana ni muithiramu kana ni mubuddhist kana ni mundu ri ndiraka na factor ya kumwenderia Kristo uri thiini wakwa njoka na Kristo ya gukoso ogwe ari akanjigua ri ndagakuigua igwe mandaguraga indo kundu gwitagwo kwa Bandari Bandari mu pirate ici cia Somalia okay higwe mwe ngimukora kume ku na andu ari ake ne onete record muno yakwa akanjigua maikarite haria wabici tondu guku marire andu aingi industry guku ni ukora wikiritwo turugiri uguo we ungiuka ugithie guku no ri indo igaitwo ri munene haria ikarite ni arona institution yake othe bado ni nyamunene yake tutaika igiri kio horo no spim riu maikarite haria wabici ni ri muthuri ucio ngiona rutami wa ni uguo akindora akitwarana nani na maitho akiuga huyu kijana ni mkristian ni Christian lakini ni mtu mzuri mfungurieni mko chini aone vitu kogotingira bone mundu oguo nikimona ule uria mari nake hau higo araria miario yo ni umwe wa wari aria manyendete ajili unaona mdozi wangu alitoa miwani hivi akakuangalia akasema hii Christian ni kama mtu mzuri huyu hana ubaguzi mfungurieni huko chini kuthi ni ndatwarirwo niko kuri utongo uria riu ngurutia nigetha nginya haha ndi yona mufungurieni huko chini kwa basement kwa hiyo to indo iria riu itare guko iguru riu ngwenda kugatiriri wahe oka opportunity wako ni mathiko athie kana wero ngani aroga mogeithia andu ni tutikio rimo tiga kwendia sera ciaku niguo tondu rwimbo no korwo inite rukoro rutari na mpako irando Jesu ni ahonokanagia simple niguo ni heagwo kamwe ingeheo kamwe kamathiko-ini ndugama ngera muhunjia ndenda kuria kiuria kimwe umuthi uyu tungikwa ithuothe ndege gwira haha tugwire ri tukwa ithuothe tutuike ni tukariuka ri ndenda mundu uria uramenya ngikariuka ni akaingira muoyo-ini na uria huana umuthi oe guoko kiu nikio kiuria kiria njuragia ukona maoboresi mathiko ndi turetwo ta muhunjia uria kwiragwo mundu guku muhunjia rugame urona umati ucio othe kwete andu ta maita 10 ta andu 10 riu njiraga hunjia tarorai acirika anyu ni mukubatara kuhonoka ngaikara thi horo ucio gakinyaha iyo ni mbegu wahande guthie gikaga atia riu ri mundu ni atige gutinda akihura thimu akija hoera nigetha njigue thauti ya Ngai ndiraiguo na kwaria muhunjia ni mahoya ni maithori maitike makinye gitine kia thauti nginya gutwika ate Ngai ni gukwariria na njira ya kiroto atakiri oro uguo ndirega gwika uguo ori muthenya ungi ngaigua ndathi muci ngaigua ni nogire muno ndirahota gukoma ngarigwo Ngai niki njikire ona ndina thiku cigana ona ndirenda gukwihiria mutumia niguo Kristo akinyumirira kioneki-ini akinjira reke nguonie anyitire uguo akindwara handu akingiria tari kimwanya ndonya tugithie uguo niguo tugithie ngiona hahituka mwaki na thutha mwaki ndonire uhitukite uthiete ngirwo riu ri ucio ona ri ona na thutha wa ona ng'ong'o wa Ngai ahitukire athiete na nona Kristo agua haha ndwara tuthiete ajira ni tugithie ri haria turathie ngiona tari ihiga-ini twaingira ihiga-ini riri oguo tukiaria nake ri akihinguka crack tere urona haria no riu haha hakuhi ngiona hahituka mwaki uguo uthiete ngirwo nona na thutha wa Kristo nona na thutha wa Ngai muhunjia gukinyaga standard kau na nona hau ndonera hau nirio nake Kristo ajira ni ngutuite ndakuhe kiheo kia archbishop ni ndarutie kwirwo no hoere andu mahone ndi mwana iroto irio rotaga ni ndatura njugaga abu na to ndirarota ngiuga abu ndirona gacira gaceke mweno ni guciraidi na mweno ni guciraidi no na kirima ta US government mweno ni muikuruko mweno ni kuharuruka haha iguru he gacira gatheru na he mundu rugamite haria na nguo cia hoitia turaga njira goka
ndaje ndakinyukia ngithiete ruhuho rugoka rugoka rukenda kununda niho ndaugagira hapo riu andu matwa mugandu kunaugaga mbu tuko no ti ona ne kire to ajuge anyway ndekire uguo ira hwai ndahurira thimu muhunjia umwe murata wakwa etagwo Munishi Munishi tuli urata muno yamuhurira thimu ndamwira Munishi hari undu ingenda he ndungata ya Ngai ihoi na ni heanaga uhoro mwega na ni ngoretwo platform-inĩ ĩyo na nĩ ya Gĩkũyũ no nyende ũke kuo uheane testimony ciaku nĩguo urute wĩira kuma rĩrĩa waciarirwo nginya harĩa ũkinyĩte na ũrĩa Ngai agwĩkĩire niĩ Munishi nĩ mũrata wakwa Munishi mwe muini ndai boigwa ndai muini ajulia huyo jamaa huyo Simon K huyo nimemuona ninaona video zake ndizo hizi jamwelile ahingure ndenda goke guko ajira huyo Simon K TV yake haina watu kama yangu mimi niko na kubwa kushida yake ajulia atanilipa pesa ngapi nikuje nitoe ushuhuda hapo ule ndenda gusho ndiramu gucia muno na miario niguo ndamwira mandiko marauga tuhetwo buri tuheane buri niguo I don't know where you have idea yaku urihwo mbeca nigetha urute testimony niguo aja ebu angalia TV yangu uone huko niko na 200 something to subscriber niguo riu ri wira uria urutagwo ni Munishi platform-inĩ ĩyo yake ri ni wana aigaga speaker microphone ici cia kanitha ukona athondekete kametha ta gaka gwake muciĩ ikara ngongu nĩ arĩ ka plot na hau agekĩra microphone iria tuhunjagia nacio kanitha-inĩ ta ithatu akanjia kuheana ũhoro haha tarĩ studio arĩ ũrakora ingĩ ona ithikũnyite wega iragwo akĩaria tutamuria rĩu Mr. Munishi ndo nginya anjĩra unajua vile huyo mtu analipo vizuri na YouTube ndamuria atĩrĩrĩ wewe juu wewe uko naye hiyo iko na 200 and something inakulipa ngapi inakulipa ngaje ndamwira si naenda wakati wa advert mtu akikubali kuona advert yako ifike mwisho ndio unahesabiwa wewe ukiona video ya mtu alafu ifike wakati wa advert huo unafanya nini na skip ukiskip hakuna kitu anapata sasa unaniambia huyu mtu aje unajira mundu uyu ni kuona mbeca nyingi ndagiririe kumurehe na njira ciothe ukiarute testimony guku ajira sasa ndamwira ni ndutite testimony na ndingiaga mbeca hetwo ni andu mari platform-inĩ ĩrĩkũ akije basi kama umepewa nigawie nusu ya ile pesa umepewa kwa hiyo platform unipatie ili niende nitoe ushuhuda atĩrĩrĩ muhunjia reke ngwĩre kuri andu magatunyo no Biblia yugaga atĩa Jesu Kristo aheanire tuheagwo ũhoro wa mũhuri mbegu nĩguo na talent ici kiheanwo ri kuri waheirwe mwa kiheo 2 3 4 Biblia yugaga hari umwe warorire kamwahetwo guo kiuga uria muheire ni mwei nduka ruga mwei ni mundu mwei aremaga kuria gathaga kuria tahandite riu ndahota kumireka ndimihithe ndikaiwo niguo muheani oka akora nduri wa mirutithia ira ni kuhitha wahithire agutunyaga agakuhe uri uraruta ira uria guo no 70% ya wira uria ndiraruta ndwari wakwa 70 niguo ya wira uria ndiraruta ndwari waku aca niguo wari wa andu angi makirega kuruta niguo magitunyo ngiheo niguo 70% ya wira uria ndiraruta ndwari wakwa niguo riu ri Munishi ndiramutonyire njira cio ararega na tukirikania ni aji na no tuli urata ajiri hiyo maongeo sasa unanisukuma sana ndamwira ngoja niwachana na hiyo topic aja wachana naye na sitaki unisumbue ndoria atiriri mandiko mugaga waheo free heana free reke ngwire Simon niguo nona uri uguraga mbembe kana ukagura mboco kana ukagura mburi riria kwina ng'aragu ugathie na guku ukagura mbembe nigetha ukendie hingo ya goro the same thing you do with those things niguo no guorero turedithie Jesu Kristo thiini wa society nwanyita thiini wa andu uturedithie Jesu Kristo na guturedithia Jesu Kristo ri wa muturedithia ugano aruta ne tutue Jesu Kristo ni ikuni aria mbembe for example wari gura Rift Valley riria ngiri riria ci nyingi biu woka na rio Nairobi wari ni aria waiga wari ni arithia wetera wari ndia ngiri cigana ithano ni tutue ne Jesu Kristo raturedithia whatever you do on behalf of Christ akurihaga 100%
ti 90 100% 100% niguo ni njira ngukuhe giki ni undu wa gwatheka hii nitakupea kwa sababu ya kwa ni undu wa gwatheka nikio ngukuhe giki muthuri ucio twatwarania nake na miario turagiana ndagika ya mwisho ni turamenanire na ni ndiga ndikamwariria na ndikenda ndimukoraga ngongu araturaga thaitha njoe tondu ni thia kuhunjia ri twanjie rugendo nake ngongu tugere tuthie Tanzania tuhunjie kuu guothe Tanzania ni oikaine na ni kiria tuona ngamuheaga gia kuria no ngari ni yao ndamurire sasa haja gani nikuweke kwa ngari yangu niende nikihubiri wewe unahubiri tunaomba chakula ama tunaambia watu wape kitu tunaweza kula tupewe 1000 nikupe 2000 haja gani niende na wewe mzigo siwasha niende nikiwa peke yangu nifanye hiyo kazi nona mundu ucio arenda oke hariwe arire kuma wira uria ureka atia na mutumia mwokite akaja ni nderirwo ni Ngai njuke hariwe kiria giothe wonaga tukagayanaga nawe Ngai ndaririkana ndimbe akaigana weru-ini uyu ni hingo araumire kwa muthuri wake no juzi araumire kwa muthuri aturaga kububanagia muthuri wake aturaga huragwo riu ni ahonoka ni ani na mieri 5 twanjira kiria Ngai ahete ngikaira ministry tuyaga no amenya kuria ndutite muhunjia ndamwire full stop ndiko ndohoro cio Ngai ndangĩongerera igwa thauti ya Ngai wako ni we gutuma nguigwe aigwe mweri na ni ngwari uhoro wa muhunjia etagwo Kaburu niguo ndina thina ri ngienda kumenya njira niguo ha Santoni ri haha muhunjia mumiru ari na hau thiini niguo ngithie gwake ndiuria ndekire uguo nigetha ngamumenya ri ngira Ngai ni ndirenda kuigwa thauti yaku niguo ni ndera gwatiriri kuria mukuru wa Nyagathanga Murang'a ri ni kuri muthuri munabii ukoragwo kuu ungindathira ndendaga kuigwa thauti ya Ngai tiga ndiramahe manjuragie ciuria ngabacokeria ndendaga kuigwa thauti ya Ngai na nie nigetha ngamenya kwa Holy Ghost nigetha ngamenya Elijah nigetha ngamenya Murengeti Holy Ghost to ni ngithiete kuu ni njui garu bahati nako nigetha ndaririe trade ya gucaria kurino ni thauti ya Ngai ndendaga gwika atia kuigwa riu gatagati-ini ka andu aria manjui ngirwo mundu mwakinjira atiri Murang'a ri kuria mukuru wa Nyagathanga ri ni kuri mundu umwe muhoi Ngai ndungata ya Ngai ikoragwo ku muthuri mukuru nderirwo ugo no mundu murata wakwa cousin yakwa no nyende uthie ku mukuru wa Nyagathanga uthie ugacarie ndungata iyo ikuhe uhoro ucio urenda nie ri ndikwira mutumia ngewa maguru ona ndiari ngari cia Murang'a nie ndiwe mukuru wa Nyagathanga iko ngithie ngiumira ni uri wathie ho cira-ini iyo ngithie kuo ndathie ndakinya itura riu ri ngianjia kuria andu aria akuru ngiuririria si mchezo nilifika mapema ndaingira mucie ndirerwo guku ni kuri munabii ungihe uhoro ndirerwo guku kuri munabii ungihe uhoro ngimucaria nginya thaa 8 thaa 9 ngiona ni ciathie gukinya ngiuma thaa 9 iuka gukinya ri ni ndororite micii mingi muno ngicaragia andu aria akuru sade nginya ndacemania na mundu mukuru ngoria tondu ndendaga munabii ucio haria ndathire kurikiriria mundu wa mbere wa mwisho kuria ajire oi oka hwene student muthuri ucio etagwo Ng'ania na ni eriga gukua riu ngiumira bara ya kuma na kuu uthaya ngakuma gwita ndiikane ya kuma uthaya ngirugama bara ngirihoe ndugamia matatu nigetha njuke Murang'a town nyinuke haria ndarugamire ri ndarugamio ngari yothe gika atia hagiuka kanoa kau gakirugama haria ndi ngimuri akijuria enda ate ngimata athi Nairobi akijora ni no Nairobi ndathi na ku Kasarani ngimwira kindihie muthuri ucio etagwo Mwangi ngikira ngari tugiuka tukiaragia riu ri ndi njira ri ni twi nake ndiramenya no ni twanjia kwaria uhoro wa Ngai riu twanyitana ndamwe riu ngikimwira kiria gigutumite njuke itura riri gucaragia munabii ungihe uhoro ndirenda kumenya wa Ngai akijira riu ri to no acaria munabii na no agari no ende ngutware kundu ndiramenya kwina munabii ungikuhe uhoro ucio ngimwira uguo akiriguo ngwendaga Simon no igwa kuria nyumba niguo no igwa kuria njururite kuma thaa 4 cia rucini niguo ngicaria ki munabii ni ndaigira ngari tugicoka Nairobi niguo tugiuka gukinya rui njithika ri ni ranjirie ndina munabii ngigutwara kuri we akuhe uhoro ucio wothe urenda niguo ngimwira ona tutirakiinuka ni tuthiete niguo andwarire kuo agiuka ndehete Santoni kanitha ku ngikora muhunjia etagwo Kaburu muhunjia ucio arugama haria kigongona-ini kuri andu arathime my friend undu uria wothe ndabataraga
aragio go ndiraria rugamite haria numu meru Martin oguthiete kuna ndio nona ngai uroria ngai una nona akihe horo ahe horo ri ni akinyire handu akigio ni kauiru akirega kundekereria akinjira na riu tondu ndakuhe horo ucio wothe na ngucoka thie thome ku kanitha-ini Sunday ya mbere thome Sunday ya keri kanitha-ini uriku tugithie Sunday ya kana ri muthuri ucio akenjiria kunjira tondu ndiekite uhiki ngai arauga twike uhiki thamiri yakwa ikirega tondu ndatuiria andu aria mekangite uhiki guku ingi aria nyitithanitie ri matibaurite riu ni anjia kunjoha ni ambia gukuoha akinjira ndungitungata we ndungihituka haha uta no nginya ukorwo ri rungu rwakwa akinjira ngai arauga ni nie kihingo ndungihituka urona ni anjikira box hai hau no gutigo kwendaga niguo ni muthenya umwe ri o thutha wa mithenya ngithianga ri tugiuka kuona family yakwa niguo riu ni kwahoirwo rimwe kanitha-ini oku reke andu manyitwo ni roho reke mauna ngeiti una gitiri akwira ni 800 nona ni trade agicoka agika kaundu kangi akianjia gukomba cirika aria megukwa kamera makombe mbeca bengi mamurehere ni aririhaga riu hau niho thina waneneire riu rimwe akinjira ngai arauga we muremi muno wira wothie kundu thaa imwe ndungiuka akinjira nderiwo ni ngai ukaroka gwakwa man kwari Saturday rucini rwa tene uke ngai hari undu arenda kuga ni hau niho twamenanire nake tondu anjita nona ugo nona ifatire ugo rikomaga nja nyumba ugo anjita ha ndoka kanitha-ini tondu kena mabati macio magukoma ri mwena wa face ya murango ari we no ri ithe mabati matigikomete na guku mwena una nja ukianjia kura ngehera murango-ini ngiuka ngirugama haha thi kurire mbura nene ngiurirwo ngiihuga mahuru ana kuari guku kanitha-ini ari no mwena wake andena broti ni kuo mucie gwake ani mathaa meri ngiurirwo hau atari arahingura na ndakinya ni ndamuhurire thimu akinjira reke njuke handu na atume mundu ahingurire ndonye kanitha ndige kurirwo ni ndaurirwo maguru makiihuga ndainuka ni ndoririe ngai am I on the right track akinjira ihe no aiguire thauti ni akwirire uria kwagirire na ni arutire akwirire uria wenda kuigua na to ni akwirire ri ndagiirwo ni gukua mweherere riu ngianjia kwehera no ni tukurwa bara mutumia wake no ambire kundega to nderirwo ni ngai ndimwire ngiikara wega no athie America nake mutumia wake akirega ndacokire kumakora na guku Jose Kamaruite nginya mutumia akagutha muthuri guoko akauna meborithi warega guikara wega mbere ya ngai haro yanjagia gwaku wahigicania na mutumia ndio niki moranirie akioya muti nyumba akimugutha akimuna guoko na makorire borithi magicira riu ri macio nimo maundu maria moka riria warega guikara nya ngai kanitha uyu githira agithia akigura ungi na ku githira riu ri gwaragia ugo ndu wa munish tondu anjirire nina gaini nini na riu thina uria munene muhunjia twinaguo muthi uyu ni ucio akuria nina gaini nini we ungita mundu oke iruga-ini riaku no nginya umurihe ni Jesus Christo turatiredi au ni horu ugo ni horu muno Jesus Christ hari ndumwe kwenda kuga atiriri muhunjia ni ndioneire maundu mbere yake ona ndimucokerio hanini ri tondu ringi no one video ino ri ni ri ndigwicira ni ndahurira mundu thimu ngamwira oke guku onawe gucemania nawe ni njira ya ngai no ni nderirwo ngwaririe kwanja ni thi tutiacemanirie that was a divine no agoraga kaingi muno na ni ndikwaririe tiri mwenda na mukora hau nginya mwina andu angi na mukauma mugathie mundu wothe ukaga guku ni uria witikiritio ni ngai riu ni ndirendaga arute wira wake tondu ni njui imani yake kuma kianjiriria no muthuri ucio no atene niguo yanjirie kunjira horo ni mbia cigana anga icio wina cio ngaira ri riu guku no urihire munici okorwo ni ukuona video ino no arihire honestly tondu riu kirora maitho marekaga video-ini hatiri undu ekaga video-ini iyo yake ati unajua yangu ni kubwa mimi ndiye ninafaa ni muhosi anilipe ka attitude kau ri kena thiji nyingi muno muhunjia twekaga ati reke tuhunjie ngai tutare na maundu macio arafu kindu kingi andu ni maranjira riu urathire kwa Saimukei no uri ukuritie Saimukei na mawira macio maku uretikira niki na ni kurira ararira muhunjia hari undu umwe njui
Nĩ ũndũ ũmwe njũĩ. Ndĩramera niĩ ti gũkĩga ndĩ mũkĩgu. Nĩguo. Niĩ korwo nĩ optionire gũkira njage kwaria maũndũ maya ndirĩ kũndũ ingĩatwarirwo nĩ Ngai tondũ ndanjĩrĩte njuge. Nĩguo. Nĩ kuona ndonire ndĩmarie nĩgetha andũ mamenye he Ngai ũkoragwo behind the camera kũrĩa tũtoĩ tiga gũkũ tuonaga. Uri kuruta video ya mbere no athia ya kerĩ no athia 10 gwa Saimo K no gwekire kwa Makidi na niĩ ngamera niĩ video ciakwa itihingagwo na niĩ nĩ niĩ ndĩraheana ũira tondũ rĩrĩ rĩu ngamoria nĩ ũrageria kũmagine nĩ andũ aigana mahonokete makanyita njĩra ya Ngai nĩ ũndũ wa video ici nĩ andũ aingĩ mũno he mũtumia ũmwe ndahoire arĩ rĩrĩ mũtumia ũcio arĩ America arĩ na andũ mamũgia na thimũ mũno kũmwendaga makamũcogotha na thimũ nĩguo ndamwĩrire menyite ngĩmĩhoera ngĩmwĩra tera thimũ ĩyo ndũkanahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũrakwenda nĩguo mũtumia ũcio akĩmĩhoera okire wabici kũnjĩra ni kuma rĩrĩa ndahoire thimũ ĩyo ndamĩhoera rĩu oka auma America nokĩte gũcera gũkũ Kenya gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa seduce na thimũ na ona aingĩage mũndũ ũcio angĩamenyeire kũkondia thita mĩtandao-inĩ ona ũjũria atĩrĩrĩ tarũ nĩ thĩ hatirĩ atumia erĩ marutĩte wĩra haha ona nĩ aingĩ nĩ kwaria itararia tuge haha rĩu kamera-inĩ ingĩhũrĩra haha ena kana ga paralyze gaciarirwo na gatiaririe 11 years ndĩrahoya nake ngĩmwĩra ndakũhe thikũ 10 harĩa irathirĩire anjĩra niĩ mũhunjia mwana wakwa na mĩaka 11 na ndingiuga ũndũ ũngĩ nĩ atĩ atũraga oikagia moko ingĩramũtigire o rĩrĩa akomete arorete igũrũ thiĩ taũni njũke thaa 10 ngũmũkora arorete o atĩa rĩu nĩ araikia magũrũ aigua nĩ aiguire ũrugarĩ agaikia magũrũ na ndaraikagia rĩu anjĩra ũndũ ũrĩa ũrakenia na ũramakia ndĩramũkomia ũtukũ tũgĩkoma ngakora egarũrĩte na ndanina nuonaga ũrĩa nogaga kegarũra anja niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda niĩ mwana ũyũ anjĩirie kũgarũrũka kwĩgarũra mũndũ ndĩraigaga handũ hagima rĩu ũcio ngĩrahoneire kũ haya ndĩrahoera ũngĩ ũcio nake arĩ na kana kĩa mĩaka 6 nako kena thĩna ũcio nĩguo kana gaka gake rĩ karakomaga bedroom yake okay no igwe kena mĩaka igana 6 gatiranyitanagia maũndũ ngĩmwĩra kaigĩrĩre guoko kwa ũmotho agĩkahoera anjĩra nĩ mwana ũcio arakinyire handũ anjĩiria kũrega gũkoma bedroom arenda gũthiĩ gũkoma na kũu ndarenda gũkoma itũ nĩ arona nĩ mehia gũkoma kũ na atũrĩte akomete kũ rĩu rĩ andũ makiuga nyambe ndĩhwo rĩ this is the foolishness of the highest order umagara wathiĩ na kũu field rĩ nĩ gũcemania na Kristo kũ na nĩho gĩkũyũgaga ciakorire wacũkũ mũgũnda ti mũciĩ nĩguo rĩu andũ makanjũ ũraheana video ciaku ciothe gwa Saimo K atongage ndĩamũria Saimo K aratongio nĩkĩ angĩkorwo ndĩonire mũndũ akwandĩkĩire atĩrĩrĩ na hizi video za evangelist wea Saimo K nafaa uondoe adverts zingine atakĩrĩkĩraga advert nĩwe wake advert nĩwe wekĩrire ũkĩanjĩrĩria ũkiuga ndĩrendaga haha na haha ndĩonire mũndũ ũranegena agĩkwĩra video ciakwa eheria advert ũreheria advert na nĩcio ũrĩagĩra yakinya mũndũ no gũskip nginya niĩ na ciakwa ingĩkinya no gũskip njĩkaga atĩa rekei ndĩmwĩre ũngĩgiria video ĩthiĩ na mbere ĩrĩke ndirĩ kĩndũ ingĩona kwa YouTube nĩguo rĩu rĩ na andũ matige gũtua ũhoro ũyũ wa gospel tarĩ biacara. If you do it for business nĩ ũgũtamak mũno na rĩu ũguo nĩguo andũ marĩ igũrũ mũndũ wothe arekĩra rwĩmbo agacoka akarũroka rũrekererie rũthiĩ mũhunjia nona mũtumia etagwo Snatch wa Nigeria nĩ nyĩmbo ciake ndakoragwo ahingĩte no mũtongu ũrahota kũgũrĩra private aragũrĩra bishop wake ndege gũtirĩ mũtumia ũcio aragũrĩra bishop wake ndege ithuĩ mikono birika ũkĩruta rwĩmbo rũmwe rwagĩa hiti haha ũngĩigua rũkĩhũrwo na gũkũ street-inĩ wanaigua nginya andũ atĩ mathiĩte gũthitangana atĩ rwĩmbo rwakwa na nĩ mũini wa gospel ũcio nĩ ũgũrũki tũrerwo tũtũmĩre Jesu Kristo tũreke atũrĩndi kũrĩa guothe areka atĩa na mũini ũcio rĩ gũtinio harĩ evangelist rwĩmbo rũu rĩ arutĩte Biblia-inĩ ti rwake ta imagine ũgathoma Biblia ũkaruta rwĩmbo ũgacoka haha ndĩna kĩoneki kĩmwe na kĩoneki gĩkĩ nĩ njarĩtie ũhoro wakĩo no mũthĩ na thikũ ithatũ ihĩtũkĩte rĩ nĩguo ũgĩthiĩ riũa gũthua haha ũguo thaa 10 thaa 11 thinacara rĩ harĩ gĩtu kĩroka haha okay gĩtu kĩirũ kĩngĩhuana to ngĩhutia ũguo gĩtu kĩu nĩ kĩngiĩte ihinda inene mũno ongĩinũka hwaĩ he gĩtu kĩroka haha no na gũgĩthua hwaĩ-inĩ mathaa ma 11 thinacara mwena ũyũ wa riũa rĩthũagĩra he gĩtu kĩroka kĩirũ
wakirora ukona giki titu ria kawaida riu nginya he ingo ndirathirira hwaine ngeinuka ri ndiarugamia ngari ndera Ngai nie ri ni ndirenda kumenya mystery ri ri gituini kiriku giki no ndirona atari turo ngithie na ngari uthio tonye kira githia giturumite uguo ni ndege tukiroka kiiru hwaine mathiko kina thiko icho ina ni observe mago imuhunjia njege ku observe na ndamenya muhura ikala wa hiukire mbere yakwa ngitwarithia ngari njege ku observe niguo irari muthenya uria ndari guku ri riria njiriga gwikira video ri nguma haha ndaria horo wa gitu kiu nigetha akorwo ni giguka umuthi ugerie guki observe ugerie guki study Jesu Kristo agoka hingo ya heho niguo na Biblia ni yugaga tuhoe muno ndakanoke hingo ya heho Jesu Kristo agacoka hingo ya heho ni riria ndarona Kristo apiete tu akiharuruka ukorwo kwi heho nona kiheo nona kiundu kiu kibugubugu kiratukora guku gukauraga mukaigua ndaiguire mundu ungi akiuga ari na guku akiinuka kwao na gakari gake ruheni rwahura na kogua akoera Ngai ndukae kunjuragira guku Jesu Kristo oka hingo ya heho niguo ngona kionekie twi gwitu magumu Kristo agicoka agoka hingo ya heho agatukorerera hau twari ri hari thigari igiri ciari ciarugamagia ngari nona uthigari rugamagia ngari Kristo agiuka niguo magiciria maingirie ngarari mamirurumie mehere mamirurumie uguo kioneki-ini roho wa Ngai akite kandi marumirire magithie gukinya handu kona-ini uguo nigetha makinyakinye breki ngari oe breki ri ikarega kuruma irathithiite andu thigari icio ciathire na ngari iyo ndiarugamire ngiuria Ngai kari ki guthire I'm in control ni Kristo ranjira uguo niguo ni ndonire kwagia bugubugu thi uguo ngeroragira maundu maria marathire guku na mbere kwambire guka kiruhuho kiuonaga kiruhuho kiu yuko kiukaga ndiuka he kiruhuho kingi giokite guku rastia giakuite rukungu town yothe Nairobi thiini gitare kionekana kirathie na rukungu giokire uguo gicoka ukihiana ta kurenda kura ngiona Kristo apia riu nie ndu ria Biblia yuga mundu karemo ni kurora riri ucio wa Kristo agiuka ndagatonya Jerusalem uria kapi uguo ria magakorwo memuo maremo ni kumurora matikaingira macio ni mandiko riu nie ngikio ni roho wa Ngai akianjiria guthiurukia riu guku thi riu Kristo aracoka ngiona ndatwarwo about na kuru haria etagwo mburu gicua kirugamio haho nui riu kwina ruhuho ruratwara kiria giothe kirathie ngari ihuranire guku haha rungu haha roundabout ini ndonire muithiramu auma ngari na nguo icio ciao cia white ona ndegũkoretwo amirumia haria yuma ngiona atonya rungu kuhoya ngiona Kristiano mundu haria atonya rungu rwa ngari kwihitha gukigia bugubugu ngihingũrwo maitho ngirorera thi ndaiguire kĩeha akĩnjĩra nĩ gũka nĩ ndakinya Kristo ya gũtirĩ ũndũ no mũrakoparĩti thĩ yothe maũndũ mothe marathiĩ rĩu rĩ nĩ gũgũcoka kũgũo njata nĩ ikũgwa maandĩko maugaga njata nĩ ikagũa gũkũ thĩ reke njata cianjĩrĩrie kũgũa cianjĩrĩrie na tũrĩa tũnini igĩũka ũkona njata nĩ yagũa mbere yaku ikĩgũa ĩno ciagũire ikĩihũria thĩ mũndũ wothe mũthingu wandĩkĩtwo rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa muoyo wakoraga njata inyitanĩte ũguo no ũguo haha gatigo kamwanya ũkarũgama mũndũ ũgakorwo muoyo Kristo agĩcoka Kristo apia njata nĩ ikagũa kuma igũrũ ũndũ ũmwe ya process ĩrĩa ĩ maandĩko-inĩ cikagũa kuma igũrũ igwe thĩ ĩrĩkũ mũndũ ũrĩa ũgakorwo ũrĩ muoyo gũthwo nĩ njata ĩyo ahinyĩrĩrio ndakaingĩra ndonire ndarũgama handũ kamwanya-inĩ ka njata ithatũ haha ndiroragĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere na mundu wanjuri waraihire atia wa ukihonio uguo niguo Ngai okaga atonya thiini waku tonyaga uhianaga take ino ni ukinyaga ikinya rimwe uguo mugithie na Kristo ukona mwe New York ningera gucera thi kundu itoe tondu uri we spiritual ingera kumenya kundu itoe ri njira Ngai ndwara niguo Kristo akangaribia aja si unataka kujua kuja nikuonyeshe akinyuka ikinya rimwe togakinya giki nikio kwenda kuona no but nduri wona kindu kiega muhunjia ta relationship gaku na Kristo gukorwo gekega niguo ndumire haha ngithii uguo twathie na njira ino tuwe uguo tugikinya haha tuma haha nyuri ugithii gukinya roundabout ire haha nigetha umire hayo iyo ya guthie hati roundabout iyo tukoraga uma uje igithi ndugithiaga uguo gathie gukora ya guthie rwaka hau ugikinya rwaka ri he mutumia endagia to avocado haha na nĩ
aigite athondekaga shade ga karatathi ekirite kiratathi cuma ithondeketwo cuma ta ya futi 6 uguo arie na 3 oka inyitithanagio agekira gikunia ha iguru endagia tu sweet banana hau na nendagia marigu na nendagia avocado niro amuona mutumia ucio ndimuguragira avocado okay ndiraima haha twatigana nawe ri ngigera ho ngirugama ni muthenya ucio ka ni to ndakwire ndathi kugata license ndahurira andu akanju ri makinjira simama mahali kwa barabara ili uweke pin riu urihaga magagutumira pin nigetha ugeka atia riu uri ugatithagia barua ndamuhurira wabici akinjira ndari kuo riu ndathire ngirugama he mutumia ucio aturigo ngimwira nikatie ni nyende avocado ciake ndiu kuri arutaga nikamwambia nikatie moja nikulia hapa alafu niuzie mbili ndirenda kuinuka nacio riu ndirahingura gicicio ha tukiaria nake tukiria story ri hagiuka muthuri mukuru na mwithikiri no na hingurite gicicio mwisho wa kabanda muthuri mukuru uyu kana mwithikiri akiugarura na kiringo uri ukorwo na ndabu itanga kinyamu kiria gya mama kia ndabu no na stand ria ndabu ya mwithikiri atene ria uhinya koguo karugamia mwithikiri ukarugama we wiki o heire gakunia ha iguru agikuhiriria ha he mundu uyu he mutumia ni ndi ngari-ini ni ndiramuona na ndirona mutumia riu ri nie ngire avocado yakwa ri nake mundu uri akenjiria kumwira yakuburi ni gani ciringi 5 ni gani maragio hau ni no itunda ndiraria ngiragia na mundu wa kanju njetereire nigetha ndumirwo pin yake atia ngikira nona ni mundu akiuga akuburi akiruhusu nitafutie ndizi moja hapa ya kuburi muhunjia reke ngwire twikaga sensitive biblia iwa Ngai ni atumara ikaguku ni ithu tucamenyaga amwe nikatie tu ya kuburi muthuri mukuru we sorry to use this language gikuyu ni githuire Jaruo na Jaruo itire sura ya njega gicirora muthuri ucio ahuana goguo ena kagoti ka blue kena mukurura ha ni mutheru no ni mukuru ti mundu urenda ni aroneka ti mundu ngienda mutinde mukiagio nake hau riu acoketie moko na thutha mune sasa ya ciringi 5 ndigani kati ya hizi ndizi moja mama nake ngona ni atuika irritated na ni njohirwo ni pin njetereire iki atia ni ri o ithano ngikira ngiuria what if this is John uguo niguo nduria ndeyuririe aikoro ni John no niwe niwe no ndokaga hari ni okay oka he mutumia ucio oka he mutumia uriku ucio na nie nda kumuruta from that glory ari amutwara itena ringi but mama muthuri ucio aririe ndarekire magia na conversation hau ta ndagika 3 tondu ndiraria avocado yakwa haha na niwe wahe kahiu ngonura ngaiga ka mbere ri nditinagia maita mana ndiraria ongiaragia na mundu ndiramuhurira thimu ndiriroka ndaikiria hau ta ndagika 10 no muthuri ucio amwira atandika ni tafuti yako ciringi 5 tu mama nake ngona muno agathukia sura enyitire ha egatagati ka ngari yakwa na kibanda tugikara hau ndiraria riu andu ni magianire muno ri ngimenya reke njoe baraka ino ha ngari ni no na murango-ini ikagia makoburi maciriki hau kiruta ciringi 20 gititiri gwarenda ria kuburi no ni aregire kumune ndike ngwire Ngai agituma mundu hariwe akunagaga no ukaigwa to kuguruka mutumia ucio wa muthuri ucio ugathukia sura ndamwariria kagiria sura no ni ndiramurora muthuri uyu mutumia tondu ndirenda ndimurie kiuria kingitume ciria uria areka no aranagwo ni uria na ni ndiha ndarutia ciringi 20 ngimwira atiriri ciuzie uyu mzee disibiri akioya gikena akimwira umenunuriwa disibiri na uyu mzee muthuri ucio na ndandorire na maitho ndathi kumurora acokire na thutha hanini akihitha na frame ya ngari no na murango ehithire na frame ndathi kumucuthiriria arehitha na frame riu niki giatumehithe tondu ni amenya ni ndiramenya niwe u ngimunekere marigo meri na akioya agithie ni mutumia ucio ndiamwaririe visitation ya Ngai igioka muhunjie kuhituke kunina miaka 10 itareoka 10 years uciokite John ni muthenya uciokite ni undu wa mutumia ucio na Ngai akireka witness
aneo marigo athire akiwa muithikiri wake akigotha itanga agithie gukinya roundabout na kibanici aja yeah horo wa Jesu ri murito murata wakwa igwekere ndirio mahwa-ini uguo uthia ukaigua ni urenda kuhoya muno ngaikira nyumba ndekira worship ngaigua araika ni maraina thutha wakwa uria mundu aigagira toro thutha wa gukoma ni nyendete ningikinya mucii ni nyambaga gukoma hanini giti-ini na ni he mundu urahurire thimu tukiaria nake ndirakoma nginya ngoro take anjeterera ndikie gukoma athira mbere kuhe uhoro na ndiramuhoya aringirwo kiama ni Ngai ni njikite uguo andu aya tukwaragia nao ngaikira toro ndirahe uhoro ni Ngai nginya ngorota no nake ni anjariria na ndiraigua niguo metagirira ndikie ni njikite uguo andu eri na wacio cio ukora mundu ucio ari na breakthrough ya tonya hau orio niguo riu hingo mwe ndarikia worship ino ndakoma ri ngahingũrwo maitho nĩ roho wa Ngai akanyonia mbere ya ihinda rĩrĩa rĩno gũthira rĩ Ngai nĩ agatũma roho mũtheru oke eke maũndũ gũkũ tũtaramenya rĩu ngĩona ndutura cigana ta buti 10 tambũrũkĩtie 20 mathagu ũguo cigereire thĩ ũguo ndutura na nĩ roho mũtheru cirathiĩ in one accord cithiĩte bũrũri-inĩ ũguo wa Kenya thĩ yothe ithiĩte ndarora harĩa iroka gũthirĩkĩra ngĩrwo Kristo yu karibu kukuja tũrĩ kũgiana-inĩ kũu rĩ ruta wa mũndũ to ndamũhũrĩire thimũ hwaya hete rũgano rũnene ndanoya rĩu nĩona nĩ hingo na thaa cia gũthiĩ ranji ahũrĩre thimũ andũ aya nĩ matutuaga andũ ana mũno we rĩrĩa ĩna wĩra mũingĩ tũngĩhũrĩra thimũ niĩ nĩ ũrenda kũhũragia na ndĩngũmwĩra rĩngĩ niĩ tigai kũhũrĩra thimũ thaa igĩrĩ ciakinya he mũtumia ũrahũrĩire thimũ thaa 4 itigĩtie ndagĩka 5 wa Naikuru reke ndĩmũgwete ahũrĩra thimũ ndĩroya na nĩ ndĩramĩoire nĩkĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire arĩa njari-inĩ akĩgeria kũhũrĩra thimũ ngĩaga kuoya rĩu ingĩona thimũ ya thaa 4 ndĩreciria reke ndĩmĩoye ndagakorwo nĩ ũgwati-inĩ arĩ mũtumia ũcio arahũrĩra thimũ ara bedroom ndĩramũria ume olewa sai unanipigia simu bwana wako wapi ako sitting room ndiamuria muthuri wako ngimenya ni uraria na mundu rume thaa ici na thimu mungira na atia anjira ha ciuriza ndamwira we ndukana roe mundu rume uguo wicirie ati to ni muhonoki ni uguthie na njira iyo nimo sai imebaki dakika 5 waingira bedroom thutha ona video yakwa ahurira thimu muthuri ucio wakwa ngihingura murango uguo akore ukeria na thimu akwire ni mundu rume uraria ona angikora ni muhonoki no mukugiana akijira ha ciuriza ngimwira unaweza chukua hiyo simu mpelekee tuongee naye akistate hadi ni agicoka akijira hawa hestate no kurega ndaregire thimu yake neguo no ni ndambire kumunegenia ngimwira wina muthuri nyumba ucoke no ahurira muhunjia thimu thaa 4 cia utuku muthuri ucio na angikorwo ahonokete ta mathunya kwagira mutingierewana nema don't do that mutumia ucio ni arakarire tondu rucini ru ni ndamunegenirie rucini ru ngidamuhurira thimu akarenga ndahura akarenga ni wega urakare no tiga itheru muhunjia ta imagine mutumia waku angitonya bedroom au tige sitting room aragia na mundu we kihiko kiu ni hari muthuri ucio angiokiria guthe thimu yo akore ni nie turaria nake ri agia kundwara borithi niki mwira na mutumia akwa thaa 4 riu ni na inyo tumia gei na skill ni njui ni urarakaria na ni uguthikiriria no arakara biu no urakaruko to ni kihiko giaku ndirarigiriria ndire uthie handu na ningura matunda ngathie na akari gaka kanini ngari iyo ngindune ni umiwe ndarugamia ri twae na kana mutumia ora wanyendagiria hau mena muthuri wake akijuria kayo muthe oka na ngari iriko kayo atwara agithie kuria ciuria muthuri akimwira we muthuri akamwira we ni wathie muno rio niguo tuka ndo discuss na mutumia undu ucio ri anjiri ucio ni muthuri mwega tondu athuri ingi ni maremagwo ni gukania atumia ao riria marathie kuhura njira niguo uguo niguo mutumia akwa anjirire ngiuria haya ni ndakionire tari uru muthuri ucio agika uru niki na no kuma hingo yo mutumia ucio ndaikithie hau ndaragia
no ti umuthe kai woka na ngari iriko agithie kunjuria kiuria gia keri muthuri wake arugamite haria na indo ndagia buri we ndio kinyirire mundu mutumia akwa njirire muthuri ucio no muthuri mugi niguo warigiriria mutumia wake guthie thina-ini tondu kuu niku atumia moragira muthuri akirite oha honokete ni hoturi riu muthenya ungi ri ndireo na twi kundu ndiona atari mai mahiu kioneki-ini niguo na turari na aratu mari andu turi urata ndimerage atiriri ukainde mutwana guku mathai-ini marakomborithia migunda muno murime riu tugithie nao na kuu mathai-ini makionera migunda ri gukigia kibugubugu gukiona riera ni riacenjia ri ngiona muraika agwa na hau mbere ni kamutitu keho ngiona muraika agwa akenjiria kwira andu atiriri we muraika era ndu mutietherie na ni ihinda ria gwitheria aria twi nao ni ndiramuona ni ndona no ni no ni njikaire wega andathi ku ni horo wa mugunda ri ona matie na shughuli ngianjiria kumera mutierire na ihinda ria kwamba kumenya Jesu Kristo ni riri ukaigwa mundu anjira we ithe wa bũi ni tuthio tuonie mugunda tiga maundu ma kuhonoka ihinda riri tugicongoirana hau tugicongoirana aya muraika uria gwirana haria ri agitumira uguo tugithie na bara turi atatu agitwariria atwariria ri ndameraga ati mutirire mehia na gutire mundu ihinda kana muthenya manjira ya ithe wa bũi ni tuthio tuonie mugunda tiga na ndeto icio nyingi cia kuhonoka turi ahonoki fan na andu acio ni agwitu gicagi mareri ni tukiaragia ri muthuri uria agiuka gatagati gaitu agiturugamia agiturora uguo akinjira ndungu tainuka anaire guoko akinjira tainuka no yanjira nyinuke no ndekire atia da haha iguru akwa hatonyire no kenya mwike uguo kigana ndika nona kenya mukiho gikoragwo ndege gitwaragwo haria ri andu maroka kuingira ndege giuka na uguo gigaturumithio murango-ini wa ndege nigetha muke muigirite hokire hahingukire kimurango ta kiu giuka handi riu ri giuka ukinya handi giguru wakwa tafutie mweri uyu akingeithia kinja we ndungu tainuka tigana aya tathie muci anjirithie muci akingeithia angeithia ndekereria kinja this is the rapture this is the rapture ndatonyire muberethi-ini ucio ni tunnel ithiete ithondeketwo guo na icicio na mahiga ma goro shaitani ndangitonya mutano uyo yahingurwo yarehwo haria ndi angeithia njira we ihinda riaku ria kuinuka ta bothi inuka anjirithie mucie ni akingeithia ndagika iyo ingi ndaigua tukiina na kuria iguru na Musa tuthiete ndagika iyo ingi second iyo ingi angeithia na kuu ndakorire twathie na kuu tukiinaga ngirwe no ni rapture no andu aya matigire ha heri okiwa ithe wa bũi wathie ko matiranyona ndarutirwo gatagati rugu ni kuga mahinda ni makuhiriirie kana niki rapture igoka ugika video eringi for example nikireka no ndirakuhe ugakorwo ugika video mundu uria muikarite nake hano kwaria araria ugakorwo ni ikarite wega kuo atiko haha ri wiki rapture haha na he undu kunjira wa itu na ndonarikia riri ngwirire uri stand uyo kirio kuona wone ndiroragia Kristo guku ri niku ndirona kuhiona itura ingi ambata na ngari itu riu haria iguru ri harari itu riu haria iguru ri nona guturi huane kaundu fani haraumira thumbi ya mutwe ya nguru itu-ini ngithie kuoya thimu hure mbica ri ndahurire akondehera tigacereka ri kuta mbica iyo ndirarutire thimu na ndirahura mbica iyo ni after ndika ka video kau ni ngukona Ngai alo no gathario haha ni Ngai ona ngiona tarĩ itherũ ndiroire thimu itu riu ndirihure ka video ngihura ri ngirora ri ndirarugamirie ngari gitu kiu uria kihuana ri haha uguo kirathie ikurukirira ri haraumira thumbi nona ngoro ndire iragwo Kristo ekiraga mutwe irumirire itu-ini riu uguo ndiroreire ngithie kuoya thimu ri
ni ndio ndahurire ka video kau tatiganya recent videos tika ne ka koriroka ni nditigirite Ngai tondu uguo ni kuga rapture hakuhi ndakwira gatinda save ndona save gatakiri ho na no ndinate ya kurora ndona coka kurora. What do you mean? I can't believe this. Just a minute. Niye nditigirite Ngai tikoguo murathitima mi naopa Mungu sana ndakwira ga video kau atiriu na ndiroire itu riu ngigeria kuhura mbica nigetha njoe hau ndirona hena thumbi yo handu yumirite no ni Kristo rugamite thuta wa itu riu ndakwira ndina save ndiroire ka video na dana reka ndiga save ndureke tuthie nyone kana ngukona nditigire Ngai ni ndakwira rapture ri ndatonya kimuhunguru kiu ndanjia guthie ndakwira ndina save na ndiakoire riu no kire ogwika presence ya Ngai ri ndungiona video yaku akendaga areke o save na ndirawire ka video ka twiri kwanja ti kamwe na hatire na no ndina ona ndakinya nyumba ndina coka thimu-ini kwenda kumenya kana kanyamu kau nigetha agakorwo ho riu ni hingo ndenda na ndiugite ndoka ri ni ngukurutira nguo nie mahatire riu ri rapture ri hakuhi uri utari weka atia niguo na twimenyerere tondu wahota gukora mwina mundu akuo mwinake o kiuga mwiki mwe hamwe no na ituri urathi kuheana uhoro wario rirakorwo ririiru na Biblia yugaga atiriri thini wa Psalms fulani ri Ngai kuria ikaraga ri ruthingo rwake ni mai mairu dark kindu tangiona mwena uria ungi ni ndirarori itu riu ngithii kuhura ka video ndirakite ka video kau hare itu-ini riri rithiite uguo ri munde tari guikuruka ri haraumira ngufia niguo ino ngufia taji niguo ngithi na nja mbica ndauga kehure ka video hare ai ndarora ngageria kuoya ngona nona ni katina save ndira kuga atiriri Kristo na ithuĩ ri ni haha niguo hingo ngingareherwo thaa 2 ngomete uguo ngareherwo thaa 2 haha ruthingo-ini thaka ngerwo thaa ino ni Old Testament no irathie gacoka ngerwo ino ni New Testament no irathie ngerwo ta itigarite ndagika cigana itikinye 12 of the hour itigite ndagika icio 5 no na guku ndatwaritwo kuri andu maigagwo aria mohagwo njera matereire nigara magatwirwo marutirie kuigwo horo ino na kuria thutha matura mohetwo mokite nie nigetha kioneki kiu riria ndatwaritwo ri itira raini yakinyite haria raini ikinyite ni taiti ithano tu itigarite cihure riu tha ino nayo ndareherwo ri ngero ino ni Old Testament na no iraruta wira na New Testament ri ndiona tha yo gwirathie ri kamuti ga second ka minute ri gatigitie ndagika ithano ihande 12 of the hour 12 of the hour twaragia horo wayo andu matoi twi haha ndakwira ni kuri Biblia yuga kuri andu eri makoma komete uriri umwe akuo kahinda ni kariko ni gaka na no ndari mukurino ndito akiremba ndoro wanjira wikoguo ai tu yata gojokire wito gicagi gakari ngano wahuteirie ndaririe mitandao-ini no wahuteirie handidi akayenda akandora kwa munabii mukurino ni ndaririkana yo kinjira baba wanyu agakuona na riu ngiwakiremba riu ningucoka ndiakwirire uria ndarutire ndaugire ndonire hugururu-ini cia iria nona haha hugururu-ini hainamu mai maoka magatuhura haha na twendwo tugere ho niguo gacira karia kari twendwo tugere ri kari haha hugururu-ini niko twendwo tuthii kahora ithuothe tugereire tumire mwena uria nie ndi hugururu-ini ici ri mai no mokire makangutha ngenyitirira na moko na maguru nona hugururu-ini cia rui gitambaya kiarutirwo giremba kiu kiarutirwo ni mai ndaguthirwo uguo ni mai ikiuma kia mbere gakobia gagitigwo ngigutha uria keri gakiuma ngira Ngai ndinaigua
ngiona thiete itura tari akenari no no gukinari kuhiana mutitu tuthiete ugu tugikora handu hairigitwo mwene airigite na makairigaruka irigo hacoka hagatigio gacira mundu uyu akahe andu gacira kaiga no ugu gakugera agekira thi giki mwena uyu na mwena uyu nie ngithie gutonya ho nigetha ngere gacira gaka thiire thiini ri ngikora kena futi ta igana rimwe na thi mutaro uyu na wina nyeki mwena uyu ugu urabindwo kinya haria kamwico-ini ka mutaro mwena uyu na mwena uyu winyitirire thi giki ni uthiete nie ngithie ri no kiremba giakwa kihurutirwo ni rugo gikahata nyeki thi giki-ini no ngithie gukinyitirira njokie mutwe ngahiguka kiumire hau kiumira mwena uria thiari ndio nderirwo ndungoe mwito waku tu wa mukurino uguo ri kiremba wahenetio ni njokia kiendo muhikie Nĩikerire gũkuona mũno hano rĩu rĩ he ngwenda kwaria ũhoro wa andũ arĩa maikaraga wega me gospel singers he kwaya ihoya Dar es Salaam ya andũ meho me Dar es Salaam mainaga Ngai niendete kwaya mũno tiga mũndũ kũina arĩ wiki muthenya ũngĩ rĩ Kristo aranjarĩria anjarĩria ndĩrahiana ta ndathitũka ndĩrona twĩ thĩinĩ wa thĩ ya raũndi twĩ thĩinĩ rĩu haha mũico-inĩ rĩ Kristo haha arũgamĩte rĩ mwena ũmwe rĩ nĩ kũrĩ matu macio mairũ meragwo maĩ mairũ nduma kũu nĩkuo Ngai rũthingo rũrĩa rwĩkĩrĩte kũrĩa Ngai akoragwo rũkoragwo rwĩ rwa black rwa Biblia yaragia ũhoro wa kũti ya maĩ mairũ nĩ tũrũgamĩte haha na Kristo rĩ thĩ ĩno nĩ tũramĩona haha nĩ ta gatũra kamwe nĩ ta ũguo tũrona haha nĩguo kwaya ya andũ a Tanzania rĩ makianjia kũina haha reke ngwĩrĩrĩre ũra worship wakorwo he kĩndũ gĩtonyaga mbere ya Ngai nĩ worship moire instrument ici cia mũndũ ũcio ndiwe etagwo atĩa wa Tanzania na mainaga me brothers nĩ marĩ kwaya makĩina rĩ ngĩigua araika matonya thĩinĩ wao makĩanjia kũina nao reke melody ĩyo na megoce Ngai yagocire ngĩigua presence ya Ngai makĩgoca yaihũra thĩ yothe ngĩcoka ngĩrwo tondũ nĩ makarĩhwo wĩra ũyũ rĩ tiga one ũrĩa marathimĩtwo rwĩmbo rũu maraina mathire rũinĩte rũkĩhiana rĩrĩ ndiũĩ kana no tũthiaga rĩburu kona kwĩ kĩbii rũrathiĩ rũhiana kĩbii rũthiĩte gũkũ thĩ rũthiũrũrũkĩte rũgeka maũndũ presence ya worship yao Ngai oka rĩ ũrona ĩrathiũrũrũka gũkũ thĩ ta kĩbii nona ngĩcoka ngĩrwo rĩu ũgoci ũcio menaguo rĩ ngĩona wahingũrĩrwo harĩa nona hau tũrona ituĩrĩirwo nĩguo ngĩona hahingũrwo ga crack ta ka futi ĩmwe square hakĩgĩa kamwanya ũgoci ũyũ wothe rĩ nĩguo wathire ũtonyeire gacĩra-inĩ karĩkũ ũgĩtonya na kũu kwa Ngai thĩinĩ ngĩrwo ĩyo nĩ worship ĩrĩa ĩrahocipwo nĩ andũ aya ũngĩikara wega ũguo nĩguo mũndũ agarũraga thĩ ng'ima na worship they are doing it no ndacaririe kwaya Kenya ndigana kuona ndarorire ũguo haha nĩ Kristo arũgamĩte haha ndĩ rĩu wĩra wothe ũkĩrutwo worship ĩyo ndĩrona yathire makĩ worship yathire harĩa harĩ matu macio mairũ hakĩgĩa kamwanya ta ka futi ĩmwe ngĩona wĩra ũcio wothe mekũrutaga tarĩ film kĩbii gĩathire gĩtonyete ngĩona nĩ gĩatonya gĩgĩthirĩrĩkĩrwo makĩgocaga nao makiuma thutha magĩthiĩ matonyete nakũu wĩra ũcio ũgĩka atĩa ũkĩ worship rĩ worship ũkĩmenyaga Ngai nĩ areka atĩa nĩ araigua ndaria ũhoro tondũ arĩa manja ndũtũhe ũhoro wa nakũu hingo ĩmwe thakuo ĩ ngerwo twakinya rĩ wĩra wa judgment wathira rĩ andũ arĩa athingu nĩ magatigwo me hamwe na nĩ magakaribishwo heaven andũ arĩa athingu mũndũ umĩte thĩ na ũhotanĩte rĩtwa rĩake rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩguo ngĩonio Kristo akĩnjĩra ũka nguonie agĩthiũrũrũkia ũguo Jerusalemu akĩndonyia handũ thutha akĩnjĩra ndung'u atoria nona gakoramu gaka kuma nginya haha kandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku rĩu ngĩrwo rĩu haha nĩho anyonagia akĩnjĩra judgment ya kinya mũico andũ othe matuĩrwo andũ athingu matigwo nĩigua ũkĩrwo he rwĩmbo rũkainwo nĩ Musa na anabii marĩ ũguo kawĩra kau wothe karutwo rĩ rĩu nĩ hagakinya ihinda rĩa Jesu Kristo kũneana kanitha wake kwĩ Kristo kwĩ Ngai ndũkaneana ũkĩenyenje nĩguo rĩu rĩ ngĩtwarwo hau rĩu barĩ ĩno ngĩrwo ndung'u tondũ no ahoire ũhonokio na nĩ ndakũheire nĩ ũgatonya let me show you ũrĩa gũgakorwo hingo ĩyo nĩgetha Kristo aneane kanitha wake kũrĩ Ngai Kristo nĩ akarepresent kanitha wake aneane mũhiki wake nĩ kũrathiĩ atĩa
ni bandi ria ndonire ndiuka ni rwathi hingo ya cerehere ya pass out ya parade no na ndo acio mahũraga instrument acio makona bandi ndonire cio kathigari cina ngũbia njirũ ta iria cia Queen ndaihu na irumbeta itarĩ ndona makiara-ini makĩinaga rwĩmbo ngĩrwo lazima kila mmoja ambaye amefaulu atakagua gwaridi hapa mbinguni ĩgĩkinya tani yakwa mũhunjia nĩguo aiya ndĩrona kĩndũ kĩega ũguo Jesu Kristo arĩ haha nawe no rũgamĩte haha wĩna nguo ya white wĩ mũtheru agĩgũkuongoca ukague gwaride ya heshima ya mbinguni ni yainirwo ndokĩra ngĩũria Ngai areka acoke nĩkĩ nĩ nguma kwega ai mũhunjia Kristo akiwa hapa na wewe ukikagua gwaride ya heshima ya mbinguni jeshi ici nĩ araika mathondekete marwĩmbo ũragera gatagatĩ kao ugikagua gwaride ĩyo na ndamĩkaguire ndarĩkirie ndokĩrie itarĩkĩtie ngĩũria ndagĩcokio nĩkĩ tutakagua gwaride ya heshima mbinguni nĩguo tutakagua na mũndũ wothe mũhonoki ũrĩa ũgakinya Jerusalemu Jesu Kristo agĩthiĩ kũneana kanitha wake kũrĩ Ngai mũhiki nĩ mũgakagua gwaride o mũndũ o gũtirĩ mũndũ Jesu Kristo atakageria hau no na ũguo mũthamaki okaga gũkũ akerwo sasa Museveni ama fulani ameasiri akague gwaride la heshima toguo ona president athiĩte gũkũ kwa jeshi agakwagua kila mtu ambaye ameokoka atakagua gwaride ya heshima mbinguni ina andũ mena instrument itarĩ thĩno roririo wajokia nĩkĩ wareka njoke nĩkĩ na tũgiarangaga mũno wa Kristo tondũ ũkangua nĩ atendaga gũcoka kũnjokia nĩguo ngarega he kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda kũrehe haha meri hetũkĩte haha igana ũna rĩ sorry meri hetũkĩte haha igana ũna rĩ Kristo aranjĩra menyere gũthoma maandĩko kaingĩ mũno okay na aroya Biblia aramĩiga mbere yakwa aroire Biblia aramĩiga nĩguo amĩiga rĩ ndamĩhingũra rĩ Biblia ciugo icio ciothe irĩ Biblia-inĩ iranjĩrĩria kũmove okay nona Biblia wahingũra Genesis ũguo wamĩhingũra nĩguo ndanjĩrĩria kuona ciugo icio ciothe rĩ irĩ muoyo nĩ ta rĩrĩ nonaga igunyũ ũrĩa ithiaga igunyũ ci hamwe nyingĩ rĩrĩa ndahingũrire Biblia ĩno tondũ nĩ iguo mbere yakwa nĩ Kristo rĩ ndamĩhingũra ĩranjĩrĩirie kũmove na tondũ ĩramove nĩ ĩramove ĩgoka nginya thĩinĩ wakwa nderwo rĩrĩa oya Biblia ĩno wanjia gũthoma the word itself nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ muoyo na kiugo kĩu gĩkoragwo kĩnyitĩrĩire thĩinĩ wa kiugo kĩu Roho Mũtheru eho rĩu rĩrĩa ingĩrĩire Biblia thĩinĩ wakwa rĩ ndanjĩrĩirie kuona nĩ ĩrathiĩ ĩrĩ iki nĩguo ndamĩhingũra ũguo rĩ ngĩthoma kiugo gĩkĩ gĩgũka gũtonya thĩinĩ wakwa rĩ kĩroka kĩ muoyo kĩroka kĩndũ kĩraria nani gĩgatonya thĩinĩ wakwa rĩu kĩona the more ndĩrathoma noguo kĩrathiĩ thĩinĩ wakwa gĩgathiĩ kĩnduĩte fertile ngatuĩka niĩ akĩnjĩra Biblia ĩ muoyo na ciugo Biblia ti kĩndũ o Biblia ũguo mĩigĩte nĩkiugo na andũ mauga ndoire Biblia ngĩanjĩrĩria kuuga in the name of Jesus kiugo kĩu gĩkoragwo kĩmuo rĩu rĩrĩa ndonire ndĩrathoma Biblia rĩ ĩroka ĩingĩrĩte ta ũrĩa ingĩanjĩrĩria kũnyua soda na straw na yoka yatonya thĩinĩ wakwa rĩ nĩ kĩndũ kĩmuoyo kĩramove nona nĩ ta ũrĩa ingĩnyua ndawa ĩtonya mwĩrĩ to yanjĩrĩrie nona ũguo rĩaga rĩu no ũrona ũgĩthoma Biblia yatonya thĩinĩ wa the act yaku ya kũmĩthoma yanjĩrĩrie gũthoma yanjĩrĩria gũtonya thĩinĩ waku kĩu gĩothe ũrathoma rĩ kĩratonya thĩinĩ waku na gĩgakuipu kĩrĩa gĩothe ũrabatara Ngai thĩinĩ wa Ngai wathoma kĩratonya thĩinĩ waku Biblia to Biblia nĩguo Biblia iko uhai nĩguo yana vision ingĩnjĩrĩga kuona haha ndĩrenda rĩciarĩrwo andũ nĩ manjũria rĩu Jerusalemu wakorwo kũhuana atĩa no maroria nginya ũguo nĩ ndĩrageria kwaria maũndũ macio ma mbinguni tondũ andũ monaga ta marĩ itherũ na mũngĩruta ciana mũtumia angĩruta mwana kana kau arutaga twana tuhe handũ tũthiaga tũkaigwo tuothe hamwe nĩguo he mũtumia mũndũ huana mũtumia ũtũthomithagia ũhoro wa Kristo no nĩ ndĩrerire andũ nĩ advisable ndũkarute nda rĩu na inyuĩ mũrahũrĩra thimũ mũkĩenda tũhoyo na inyuĩ tu nĩgetha mũigue thauti ya Ngai rĩ
nĩ mwaigua ũrĩa ndaria kuma kĩanjĩrĩria. Thauti ya Ngai ndĩraiguĩka nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo guoko. Thauti ya Ngai ĩraiguĩka nĩ ũndũ wa we presence-inĩ ya Ngai ũhuana atĩa. Nĩguo. Nĩ ũretĩkĩra. Tondũ ta rĩu mũtumia ũcio endagia marigũ macio rĩ. Ko nĩ aramenyaga nũ ũcio mararia nake rĩ. Angĩra kahũrĩte irigũ rĩa ciringi 5 amune. Rĩu ndingĩenda kũmwĩra tondũ visitation yake nĩ ĩrahĩtũkire ĩngĩnina ta mĩaka 10. Na niĩ gũtuĩka kũgoraga hake hau rĩ, ona ndiũĩ nĩkĩ kĩangucĩrĩirie. Ndũkaragia twatwagia nake. Karigũ kau ũrona endagia anga 500. Rĩu thiaga hau ngahiana ta ndĩramũnagi. Ngĩmwĩra ndinĩrie. Na nĩ ngũrangaga. No rĩu ũrakorire Kristo ndarũgama ho nake areka atĩa. Rĩu rĩ, mũtumia ũcio aragire njĩra nĩkĩ? Nĩ ũgĩkũyũ wa rĩrĩ. Ũyũ ana nĩ sumbua tu. Ndĩroire kĩrathimo kĩu kĩrarĩ gĩake ndĩreka atĩa. Ndathiĩ nakĩo. Rĩu na ndakĩoya. Hwaĩ. Ndahoya ithaa rĩu rĩa thaa 6 hau ũguo. Ngai aranyonia kĩoneki njikarĩte thĩ nyũmba. Twĩna ciana ciakwa ciothe na kamũjukuu na mũtumia. Haroka araika maratũrehere o mũndũ ngirathi ya juice ĩkinyĩte ta haha. Haha. Ithuothe tũracabwo o mũndũ ngirathi ĩna juice. Ndĩrerwo kunyueni hiyo na family yako. Ndarutire kĩrathimo kĩu o hau. Kĩrarĩ kĩao kĩa mũtumia ũcio. Ndareheirwo hwaĩ juice nĩguo nĩ Kristo. Arokire nacio akuĩte ũguo. Family yakwa twĩna ciana 3, kamũjukuu na niĩ na my wife. Twaneirwo mũndũ ngirathi nuthu ĩkinyĩte haha ya juice. No ũguo athũngũ mauga cheers. Nĩ matihũragia. Ya soda hiana ya Fanta ya orange. Twatigire twakabithirwo kila mmoja. Nona kĩrathimo kĩu gĩatonya nginya gwa ciana ciakwa. Nĩguo. Nĩ gũikara wega. Kiuma kĩao kĩa mũtumia ũcio. Rĩu rĩ, mũhunjia hingũraga maitho. Nĩguo. Tondũ gũtirĩ hingo Ngai angĩreka ũrute business mĩaka 10 ũkorwo stagnant hau ũtarakũra. No hakorirwo hena gĩtũmi. Nĩguo. Hingũraga maitho ũkamenya rĩrĩa Kristo areka atĩa. Aragũcerera. Na nĩ ithuĩ mũndũ ũrĩa aikarĩte hau nĩho iguaga maandĩko makiuga arĩa amwe matunyirwo talanta ciao ikĩheo. Arabu andũ matihotaga kũhinga mawĩra mao makarutĩra wĩra Ngai. Na gũthiĩ kanitha Sunday rĩ ti kũgũtungata. Ngai nĩarenda ũkinyĩre mũndũ ũmwe. Rĩu hingo ĩngĩ nĩ njĩrĩga kuonio ndĩ kĩrori igũrũ kĩa marigũ ndĩ na bagi ndĩ mũnogu. Thiĩte kũhunjia na kũu Maathai-inĩ na kũu thiĩte ngari ĩgathũkĩra na kũu ngauga nyinũke. Ngĩũka hagĩũka kĩrori kĩihũrĩte marigũ nginya igũrũ. Ngĩheo lift ngĩrwo ikara kũu marigũ-inĩ na bagi yaku. Ndacokire kwĩrwo rĩu mũtũrĩre nĩ ngũcenjeirie marigũ macio nĩ maku. Na he kĩroto kĩrarotwo nĩ andũ aingĩ thikũ ici kĩa mbathi. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warota kĩu. Kĩa gũkuga atĩa? Ũgĩteng'eria mbathi ũgũtigĩte. Aca. Mbathi ĩyo nĩ ĩroka mũno. Na Ngai agĩkua andũ thikũ ici nĩ aroka na akamarĩria. He mbathi ĩragera gũkũ thĩ. Tarĩu nona hingo ĩyo gwakuo December. Mbathi ĩyo nĩ ũkona harũrũka ĩgoka mbathi nene ĩroka ĩgĩkuaga andũ itũũra. We ingĩra. Niĩ mbathi ĩyo nĩ ndĩratũrĩte ndĩmĩteng'eretie kĩoneki-inĩ na ti rita rĩmwe na ti merĩ. O yoka itũũra ngamĩona kĩoneki-inĩ ngona nĩ yoka. Ngarakaraga tondũ nĩ yandika. Na rĩmwe ngarĩha tigiti. Na ngaikara thĩ. Gĩthiĩ ngorera atĩrĩrĩ. Reke ngũre ndiũĩ kana ndaugire ngũre BG. Thiĩ ngĩtanuka nĩgetha ndigakome mbathi-inĩ. Ndauma ũguo. Ngĩthiĩ kũgĩra BG harĩa ndathiĩ kũgĩra nduka-inĩ ici ciĩtagwo PK. Ndereba oka na itaka magakũra. Rĩu niĩ ngĩũka ngonaga ĩrĩa ngĩkũra ngĩmĩkinyĩra. Rĩu rĩ ngĩona ndagĩa na hinya mwerũ ngĩka moko ũguo ngĩũmbũka. Ndagerie kũmĩkinyĩra ĩgĩthira. Nĩ ũndorio nĩkĩ ũrakinyĩra. Ngĩrwo ĩno nĩ mbathi ya gĩkuũ. Ĩno ndĩcokaga. Mũndũ wothe ũrona araikara thĩ kũu ndaracoka. We nĩ ũkũingĩrĩte wauma. Tiga kũmĩkinyĩra. Na nona ndetie hinya mwerũ nĩgetha ndĩmĩkinyĩre. Nĩguo. Rĩu mbathi ĩyo andũ aingĩ nĩ mararota nayo. Na mbathi ĩyo ti njega. Ũrĩa ũroka agekĩrwo thĩinĩ ũguo athiĩ. Ndangĩcoka. Nĩ gĩkuũ. Nĩguo. Na andũ aingĩ nĩ maroria mbathi ĩno ndĩronire yoka gwitũra.
na no one kavaneti ta tutu kana na gatukutuku one kioneki-ini uronda guteng'era ungitigire no aingira we wona kiroto kiu tatiga guteng'era tondu nduracoka uikaire atia rapture haha mwimenyerere kuri andu eri makomete oriri angi makorwo kanitha angi makorwo kuria magakorwo na muhoe ni ndirona Jesu Kristo yuka guku hingo ya heho na ndinoigane haha Evangelist Martin Ndung'u Yesu ni Bwana 0721 735 498 na nindi channel itagwa Evangelist Martin Ndung'u ya Githweri na nĩ njiyĩtwo mahiũ mũno gũkũ gwa Simon K rĩu ndĩranina thikũ 10 itarĩ ndekĩra video gwakwa rĩu rĩ nĩ mũgũkinyĩrwo tondũ ndaigua mahinda ta makinyĩte rĩ ndaigua ta ninĩte rĩu twĩrana na Simon reke tũke tũgĩe na discussion haha nĩguo na andũ aingĩ nĩ maranjĩra discussion ĩyo nĩ ĩramateithia tondũ yo kĩona rĩ ũrona ta hatarĩ ũndũ ũroiga no harĩ maũndũ mareka atĩa rĩu nginya arĩa manjũĩ kwa makindi manja ona tũtagĩkũyũ rĩu gatarĩ hingo tuonete Ngai ũrĩa thĩinĩ waku nĩguo na Ngai nĩendete kwaria na andũ mũno Ngai ũngĩhoya Ngai mwĩre nĩ arenda gũkwarĩria rĩ ona wĩ mwĩhia nĩguo nĩ mwaria mũno Ngai nĩguo ndarĩ kũnene God bless you all. God bless you all in Jesus name. Amen. Yes. Thank you so much. Ni ndaigua ngenete muno ni ndo wa discussion icio turakorwo nacio. Tondu ni cirateithia andu aingi muno guku. Niguo. Na menyaga through thimu iria huragirwo ni andu. Tondu ningi huragirwo muno, ningi mundu ni akwagire. Akanjira ni akwenda kwaria nawe. Ona muthi ni nguhurirwo ni mutumia. Ini kia kunjiraga nake. No kuhurite tene kindu thinacara. Ahuragira nginya thaa 10 cia utuku. Na hura thimu ithatu. No thaa ingiona inyuĩ andu aria muri ngi mukoragwo bahana uguo ri. No ta ingi ni atumia na nitakungeria marangeria tondu riri. Hata ofisi nilifunga saki hiyo mama. Andu maroka ofisi manage maria maroka na muhunjia ri. You can't don't give it stand. Ni ndaiguire ndirenda gũthumburwo reke we ukatuhoe thimu-inĩ ũhoro ũcio ũkinye hau andũ maroka wabici makandehere maũndũ itarenda makaingĩ mathaa ma kũhũra thimũ rĩ nona mũndũ kwanza wĩ Kenya kuma thaa 2 kuge nginya kende thaa 2 cia hwaĩ-inĩ rĩ hiyo ni masaiko poa ciakira hau rĩ ta rĩu marĩ ona ndirari ũguo tarĩ gũkũhenia mũhunjia no andũ no mone tarĩ gwĩtua ndiretu atĩ na mũndũ akĩhũrĩra thimũ thaa icio cio ũtukũ rĩ tamenya no ũkorwo kwa kĩngeria nothing else tarĩ nona today ndimu ya mbere hũrĩirwo 5:14 ya kerĩ ndahũrĩrwo 5 ya gatatũ ndahũrĩrwo thaa 1 ya kana thaa 1:50 ona ndigũkĩrĩte Ngai ona nĩ kũrĩ mũndũ ũkwa ndona namba ĩyo yaku haha online ngwendaga gũsave ũngĩcoka na thutha ũguo ĩrĩa ndĩrahũrĩirwo thimũ ya mũico ira rĩ 11:28 nona ĩno nĩ ĩrarĩ ya mũico ira 11:28 misi koro enge 11:08 rĩu rĩ message ici nĩ ndĩrandĩkĩtwo ngĩa gũthoma ĩno nĩ ya 9:51 na ngĩkora andũ aya ũrakora mũndũ ũcio no arega kũmuoera rora ũngĩ wa 9:43 okay 9:42 rĩu rĩ nginya ona ũkarigwo kaĩ ndũ mataraigua ũrĩa ndĩroiga ukuhurira thimu nguere na hingo yo tuge angikorwo we guku Kenya hura thimu mathaa maria magiri wakorwo ni emergency tondu he mutumia umwe na ndaiguire muru muno wagwire na ngari akigeria kuhurira thimu ndaigana kunyitia riu ndiroera aya marahura thaa ici ndiciritie mari ugwati-ini evangelist kwanja hari murahurire reverse korwo akinjira ndimuhe mbeca cia nyumba anyway mimi hiyo riengi munanipeleka naye mtaniharibu na mathukia no ni kigwika ndiraga Ngai anyoni uria wagirire kuherwo thimu na ndikwenda gukinya ha tondu ndira Ngai anyoni aria magirire riu ni ekunyonia no kuri mundu ungi wina kaundu kanini arenda ndamwera ri nduhoere biacara yakwa na niguo thiete thi tukahoya horo ucio gakinya ha no riu ni he gukinya riu njire Ngai thimu igiuka ri njiraga njoe no na riu ngukora hingiriirie andu na ndirenda gukinya hau naguo anyway thank you itikira go follow the simple instructions if you are here in Kenya ona no wike America ni ndimahe nginya thaa 4 thaa 3:30 thaa 4 ni ndimahe ithaa riu no riu urakora andu aingi marahura ti America ni aguku Kenya mundu ena ikuru thaa 5 cio tuko
ungione guku Nairobi ona Saudi Arabia ni ndimaheaga tondu ringi nirio mahe urutha mundu athiaga kome aingira gwake ri agakia thainya at least thainya hau thaithatu thainya tutaongea ndondo na kuria njikaraga ri kwina andu me around ukiaria utuku thauti ni thiaga kunene muno ni turikiaria maundu mathiri nawe acha. God bless you so much. Nitumwendete muno mugie na ihinda riega na no tuguka haha ringi. Asante sana. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni rona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment cirihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini roreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguciha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha uikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwe karibu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana doka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu ta mucii handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafengi gutire fengi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1
handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wa horo makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengela Milimani Estate. Mko karibu sana, asanteni sana.